historically mutongoria uroraga ciana cold blood urona ringi agitwo to the western world historically ni kure go marigagwo Ruto uragite andu agite gwitirwa ICC niki na ramoraga cold blood toko ni hinda itari ikinyi ti hinda ni tondu ari nio ene mathamaki mathi na guku ni turenda kuhanda thamaki wathi so it is spiritual warfare kogo mamwitite makamurutire magongona na ti hitho anwa number 1 uthamaki wathe undiroka na kura acio ni gwita andu othe makiratha there will be no election ukauma ku ukauma na iguru Yes, gatho cia mwanya muno mwirori witu o kuria guothe uratwirorera ori na ngakwira ni thengi muno niwe woka kwirorera haha muthenya ukimwega wa umuthi uria tukite nigetha tukorwo tukiaraniria na tumenye maundu maria mothe marathi na mbere guku bururi-ini wa Kenya na nja wa bururi wa Kenya megi atongoria twi nao na megi ona maundu maria marathi na mbere thiini wa thi na muno thiini wa guku Kenya muthenya wa umuthi ni ndagiuka na ageni a mwanya muno ni megukorwo makiuga onioa aingi ni njui ni mana mona aingi ni mamui tondu ni andu makoretwo o guku nenda-ini magithomithia andu na makira andu maundu matiganite ni ndimwire njitagwo Karanja wa Gatwa na ni handu-ini ha Chumamoto TV na tukiri na media nyingi muno haha ni tugukorwo tugistambura o tugithiaga na mbere wambiririe ro haha ukigeithia andu na ketwambiririe haha ukigeithia andu na ukimere we ukiriu egio muno ni nani njitagwo Makara ni ngatho nyingi niguo muoka twina media ciothe haha uguo from different areas kwina Chumamoto kwina Chemi kwina Bahamasi kwina Kikuyu Star na Mururi TV kuguo iroreria ciothe na inyu gwikinyia haha kuguo Ngai amurathime na muthenya wa umuthi ni tukwaria ndeto cio thamaki hari bururi wa Kenya na thi yothe na ndauga njitagwo Makara no njokerire Makara na ni mahiu ti mairo muno bari hakuhi kuria kuguo ri thengio ni muno twi haha uguo nigetha ciuria ciothe iria mukuria ni tugucokia na ni tuguthie twaritie maundu mothe uria Ngai agutuhotithia na uria agututongoria Thank you sana nyabe appreciate ndona ha muringi na Bahamasi TV na Mururi TV na Chemi TV na Chumamoto na Kenyan Star yuge ni thengio ni guka ebe introduce joke de mushuka kuri athikiriria anyu hamari tojitagwo Wambugu wa nyamu na njiraga andu ndi mwithira andu wa bari Mbogo na nyumite guku mukuru-ini ngarererwo Thaya na njikaraga Nyeri ni njiraga andu kaingi muno Wambugu wa nyamu wira ha kurutira bururi no utongoria uthamaki itagwo mukui mondo amathaga ma ruriri na juge ndi mukenu ni nyue guka na mutigetigire uria ciuria nyambe ndi mucuke no itana mucuka nyambe heanera birabi ciakwa kuri family ya Bahamasi tukite guku nundu wa macakaya Bahamasi ni murato itu kahinda kanene muno na ni aragiteire ithe nigo tugukite macakaya nundu mucuke kuri athikiriria anyu monyo na macakaya muga no nginya munjurie ciuria tondu andu ni maroria ciuria muno horo wa thamaki na ni ngwiraga ndungata cia Ngai itire guoya Jeremiah 1:8-10 ngakiria Ngai akwira uge the consequences are his koguo tutire na uru kiuria kiothe mungenda kuria horo wa thamaki wa bururi you are free na ithuĩ twĩraga andũ matigetigĩre ndugetigĩre atĩ kũrĩ kũrio kũnjũria atĩ ũnjambie ndungata cia Ngai iticambaga ona ingĩgeria gũcambia atĩ ndũngĩca ona ũngĩgeria ndũngĩcihaka mai aca. Yes, thengio muno na mwiroreri acio nio tukiri nao muthenya wa umuthi nio tukorwo tukiaria nao ndereti iyo ya uthamaki na utongoria wa bururi na nie no ukiamba kuya kanya gako na nie ngire Bahamasi pole sana ni undu wa gwitigwo ni baba wao twi kwao mucii no twakiuga tondu na tugiukite guku na andu no nginya magikinyirwo ni ndeto no twakiuga no nginya tukiikara tukigia na giikaro o tugikinyihagia hwai tukorwo tukimenyithia andu maundu mekegie bururi na tukiingira ndeto-ini iria kiri kuo thaa ici kiria gikoretwo gikuo muno ni mirurungano guku Kenya
na togo Kenya mabuku thĩ ng'ima ona ũngĩtuĩria mabũrũri maingĩ ũngĩka research rĩ thĩ ng'ima nĩ kwĩna mĩrũrũngano mĩingĩ mũno na gũgakorwo nĩ kũroragwo andũ aingĩ mũno na arakora andũ aingĩ mũno arĩa maroragwo rĩ nĩ ciana na mbeũ njĩthĩ na rĩu hau rĩ ndungata ya Ngai rĩ hau hihi ndiũĩ ka we ũngĩtũtarĩria nĩkĩ gĩtũmi gũkorwo na mĩrũrũngano ĩno na gũkorwo atĩ arĩa maroragwo nĩ mbeũ njĩthĩ na ciana. Okay, Kenya njĩke the proper introduction. Njĩtagwo Wambũgũ wa Nyamũ kana Mũkui Mondo. Nĩ njĩraga andũ niĩ ndĩ ndungata ya Jehova. O we maithe maitũ metire Mũrungu Mwene Nyaga. Na nĩ njokagĩra ngera andũ niĩ na Yeshua Hamashia ũcio metire Jesu Kristo wa Nazareth twĩ ndũgũ nũmũ. Thamaki nĩ wake ngatungata njĩra ciake cia thamaki ngatheria. Johana 15 kamũhari ga 5 kauga atĩrĩrĩ nĩ ndatigire kũmwĩta ndungata rĩu ndĩmwĩtaga arata tondũ thiri iria heagwo nĩ awarĩ Deuteronomy 29:29 nĩ ndĩmũheaga. Ũguo nĩ ngenaga nĩ gũkorwo nĩ aheaga thiri iria ciao makoragwo nawa. Ũguo na gĩthũngũ njugaga I am a close confidant of Yeshua Hamashia. Nĩ ndĩgaga gũtũmĩra rĩtwa Jesu tondũ nĩ rĩahũthĩrirwo ũru mũno. Karanja no ũndũ ũmwe Yeshua na Hamashia. Yeshua Hamashia means Jesus Christ. No rĩu confusion icio ciothe tũtũmagĩra the original name. Karanja nĩ ngũgũtwara history nini ndinarutania na Ngai ũmũthĩ. Na igua andũ makĩnjĩta senator nĩ ndarũgamĩte 2017 na ndĩgatagatĩ nĩrĩo Ngai anjĩrire ndigũcinda gĩtĩ na ndigathiĩ campaign rĩngĩ kwĩra ũgĩa kũhe. Ndambanĩire na Ngai ndĩ kamwana kanini 1981 ndĩ kamwana ka mĩaka 13 na nĩ ndahunjagia street cia Naikuru. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ TikTok atĩ nĩ nguonekana. Na vision yakwa ya mbere ya kĩgongona kĩa Ngai no thamaki anyonirie 25 December 1982. I was 14 and a half years. Nĩrĩo Ngai andehire kĩrĩa vision ya mbere ndi understandire. Over the years nĩ ndakoragwo ngĩona maũndũ no tondũ I happen to have been ngĩthiĩ thukuru rĩ maũndũ macio nĩ ndetigagĩra kuga tondũ ndathiĩ mũciĩ nĩ ndareprimandagwo mũno. In 1999 harĩ handũ ndathiaga ngakora athuri makĩaria ũhoro wa ũthamaki. Ngai akahanda bũrũri ũyũ no ndiaragia tondũ ndaririkanaga ngakira. You know, a young man kaingĩ anake mĩĩnji othe atĩrĩ nĩ marĩ thoni ya kwaria maũndũ mamwe nĩ ũndũ wa clout. But all these things came back to me in 2017 rĩrĩa Ngai anjĩtire ndĩ gwakwa wabici njikarĩte ũguo akĩndehera the Ark of the Covenant. Agĩcoka akĩndehera athuri acio rĩu ndathiaga arĩa maheanaga kĩrĩra. Akĩnjĩra kahinda gake nĩ gakinyu ngethe athuri acio. Ũhoro wa thĩ kau nĩ twarĩkia. So in 2021 in back a little bit ndeto ndambire gũthiĩ kũhanda kĩgongona ngahandĩre Ngai kĩgongona. Ndatũmwo kũrĩ athuri yarĩ ndathire ngĩkora nĩ kwarĩ ũrathi warĩ kuo watũraga kuo Gĩkũyũ-inĩ wa atĩ ciana Gĩkũyũ nĩ arĩ irĩko na Ngai atĩ njiarwa ciake nĩ ikamũhandĩra kĩgongona gĩa ũthamaki na nĩ ikamũhandĩra ũthamaki. Athuri aya ndakorire mahe rũgano rũu nĩo ndaribairwo to the Bible. Rĩu ngĩkora ũhoro wa ũthamaki Bible-inĩ na nĩkĩo njaragia ũhoro wa ũthamaki. Theme yakwa maica makwa mothe nĩ kũruta magongona na kũharĩrĩria gũka kwa Jehabinga nĩgetha oe bũrũri ũyũ nake aharĩrĩrie gũcoka kwa Yeshua nĩgetha Ngai ahande the kingdom of Zion thĩ ĩno. Maybe icio nĩ twarĩtie mũno tũtiga tũgĩcokera. So I flash tũgĩcokera rĩ no ambe tũre Habinga no ũkũra gũcokeria kĩrĩa kĩa thĩ kana twambĩrĩria Habinga. Which one first? Tũgĩcokagia gĩa thĩ rĩ. Okay. Nyambĩrĩria kĩrĩkũ? Gũthiĩ na ũrĩa ũrenda. Tũgĩcokagia gĩa thĩ rĩ he handũ waiga atĩ twetereire Habinga. Okay, sawa. Rĩu Ngai nĩ arahanda ũthamaki thĩ ĩno. Na Bibilia rĩ ici nĩ mũgũthiĩ gwĩthomera rĩ nĩ arĩtie ũhoro wa ũthamaki ũkahandwo thĩ ĩno. Na gũtirĩ mũndũ haha TV ĩtakabĩtie ũhoro wa ũthamaki ũcio nĩma. Inyuothe nĩ mũkabĩte. Koguo tũtiga tũgĩthiĩ the verses and the details cia Isaiah 11 nĩguo Daniel 2:34 to 45, Daniel 7:13b to 27, ũhoro wa 2 Samuel 7:16, ũhoro wa Matthew 6:9 to 10, ũhoro wa Matthew 24:14, ũhoro wa Matthew 28:18, ũhoro wa Revelation 8:8, ũhoro wa Revelation 8:5, ũhoro wa Revelation 11 from verse 1
to verse 15 ciarĩtie ũhoro wa ũthamaki kũhanda thĩ ĩno, ũhoro wa Revelation 14:1 to 4 tuka culminate na Ngai nĩ akahanda millennium kingdom, Revelation 20 verse 1 to 6, na akauga ikahandwo arĩa makaheo ũthamaki ũcio me Revelation 7:1 to 4. Icio ti very clear? Icio andũ mathiĩ methomere. Now Ngai rĩ akiumba thĩ ĩno rĩ ndombaga ikagĩa na mathira. Nĩ tũthomete rũgano rwa the Garden of Eden, rũgano rwa Adam na rũgano rwa Eva. Ngai amombĩte akĩmahe thĩ maikarage maciarane na maramatage thĩ. Genesis 1:25 to 31 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai akĩmahe dominion, akĩmahe ũigĩrĩrĩku wa indo ciothe maciathage. Dominion nĩ gũciathaga nĩguo. So nake Lucifer rĩ ũcio wokire ta nyoka rĩ akĩhenia mũndũ, mehia makĩingĩra, kĩrumi gĩkĩingĩra mũgũnda wa Eden, gĩkĩingĩra kũrĩ Adam and Eve. No watũmire kĩrumi kĩingĩre? Ti Eve, tondũ ti Eve waheirwo dominion. Mũndũ ũrĩa waheirwo dominion nĩ Adam. Koguo Eve nĩ arĩire itunda, Adam arege kũrĩa, gũtingĩaumire thĩna. Marĩkia kũrĩa Ngai nĩ amakacire na akĩmaingata Garden of Eden, akĩmera marĩrĩaga ruo na marĩrĩaga thithino, na mũtumia arĩciaraga na ruo, na arĩonaga nyoka akamĩkinya nayo nyoka ĩkamĩrũma. Kĩu kĩarĩ kĩrumi. Koguo tũkiuma wega-inĩ wa Ngai ũrĩa Ngai abangĩte tũgaikara thĩ ĩno, tũgĩũka ruo-inĩ na tũgĩũka kĩrumi-inĩ. No Ngai over time nĩ agĩcokire akĩiga ndungata ciake akiuga kĩrumi kĩu nĩ agakĩnina na thĩna ũcio nĩ akaũnina. Nĩ akĩgĩire na irĩko na Enoch, the book of Enoch, nĩ agĩire irĩko na Enoch. Nĩ arĩ na andũ aingĩ mũno arĩ nao ta Methusela, tũkĩte ũguo nginya ta Noah, agĩũka arĩtie nao na nginya agĩkinya hĩndĩ ya Abraham ikimira ũhoro wa nyũmba nene. Nĩ okire akĩra Isaac, nĩ okire akĩra Israel, Genesis 35 atĩ nĩ nyũmba yake nĩ ĩkauma ũthamaki nĩ ĩkauma ũthamaki. Akiuma hau tũgĩũka nginya Daudi. David rĩ nĩ agĩũka kwamũrwo rĩ 2 Samuel 7:16 nĩ ĩrirwo atĩrĩ, na kuma nyũmba ĩno yaku Daudi nĩ gũkauma ũthamaki ũtagathira. Anyita. No Daudi nĩ aheirwo ũthamaki ũcio na agĩtorania mũno. No Daudi rĩrĩa akuire, Solomon nĩ oire ũthamaki. Oyo ũthamaki nĩ endire tũ side chick mũno, arĩ na tũingĩ biũ, tigatumia, wagĩra tũ side chick mũno ũtũmĩtwo nĩ Ngai nĩ ũtebebaga, ũcio tiega mũno. Agĩkĩga tũ side chick tũingĩ mũno tũkĩmũrehera Ngai ingĩ, Ngai akĩrakara akĩgayania ũthamaki ũcio maita maigana to Israel and to Judah. No ririkane erĩte Daudi ũthamaki wake nĩ everlasting na ndũkanathira. Rĩu haha no wagayũkana no wathuka. Koguo rĩ Ngai rĩrĩa aikarire tondũ nĩ endaga aim yake yarĩ mũndũ agaikaraga tene na tene na aikarage na gĩkeno rĩ, nĩkĩo akirire agĩũka akĩra Isaya atĩrĩrĩ, ũrathiĩ-inĩ Isaya 7:14, ũmenye Isaya arĩ gũkũ 3000 years ago. Nĩ Isaya arathire period ĩyo Daudi okaga kwehera, that is around 1000 BC. Arathire kĩndũ 900 BCE. Isaya 7:14 akiuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa Isaya atĩrĩrĩ, na thingi nĩ gaciara gakenge na gagetagwo Emmanuel, God with us. Leta tuthio haha thinga. Koguo Jesu arĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Eguo. Na Luke na book ya John 1:1 igatwĩrĩra atĩrĩrĩ, the word was and the word was with God and the word was God. Koguo Jesu arĩ kiugo. Koguo aciarirwo arĩ Ngai hakuhĩ na ithuĩ tondũ Jesu arĩ Ngai. Unacio nĩ mũndũ tofauti. Tuma Isaya 7 rĩ tũgoka rĩu Isaya 11. Akĩra Isaya atĩrĩrĩ, akĩririkana nĩ arĩ na irĩko na Daudi atĩ nyũmba yake nĩ ĩkauma ũthamaki ũtagathi. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, kuma mũri wa Jesi nĩ gũgaciarwo mũndũ nĩ akaingĩrio roho wa Ngai na nĩ akamũhe ũũgĩ na nĩ agathanaga na kĩhoto na ũigĩrĩrĩki. Nĩ gũkauma mũndũ. Jesu nĩ Ngai
hamwe na ithuĩ. Those are two different people. Do you need more explanation? Yes, sir. Now, nĩrĩo twagĩcokire gũkĩrwo atĩrĩrĩ, ndakĩratha aratha Isaya rĩ, aratha ingĩ nĩ makĩrũmĩrire. By the way, ũiguaga Isaya rĩ, Isaya towe warĩ mũrathi, nĩwe warĩ mũrathi mũnene kwa arĩa athathi aingĩ mũno. Isaya rĩkia kũratha rĩ, Danieli nĩokire. Rĩu tũrũge Isaya, rĩu tũke tũtigane na Jeremia na Kararika, rĩu tũroka ũthamaki, rĩu tũke Danieli. Danieli arutaga wĩra nyũmba ya mũthamaki wĩtagwo Nebukadneza. Nĩtũkĩkĩrwo tũkĩa Nebukadneza kĩrĩa kĩgĩire. Na akĩgĩa rĩ, augire ndĩrenda anabii othe ũke ũnjĩre, ti amwĩre kĩroto, ũke ũnjĩre ũrorotire nĩgetha na ũndaũrĩre arĩa maregire ndakĩmatemire. Daudi agĩkĩmũrathĩra. That is Daniel 2:34 to 45 mũthiĩ mwĩthomere. Nĩ arathire akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩgũgũka mathamaki mana na mothe nĩ tũmoĩ ngĩthiĩ kũngũ nĩ ũkũmona. No hĩndĩ ya ũthamaki wa kana rĩ, ũrĩa ũtagakorwo nĩ ũkagayũkana, that is the Roman Empire, nĩ ũkagayũkana ume mathamaki maingĩ mataraiguana na mataranyitana. Hĩndĩ ya mathamaki macio rĩ, niĩ Ngai wa igũrũ rĩ, ti niĩ nĩ Jehova, nĩ ngahanda ũthamaki thĩ. Nĩyo nĩ tũgũthoma Daniel 2:42 to 45 nĩ gũtũthomera. Daniel 2. Ona wewe nĩ ũtetaga ũyũ gathomera kũgeria gũthoma. Daniel 2:42 nginya 45. Ngai wa igũrũ akiuga atĩrĩrĩ, nĩyo hĩndĩ ĩyo ya ũthamaki wa kana mathamaki macio magakorwo matiganĩte rĩ, nĩ ngahanda ũthamaki gũkũ thĩ. Utageka atĩa? Nĩ ndenda tũthome Daniel 2:42 to 45. Ici tũgũthiĩ tũmentionĩte nĩ ũndũ wa time. Jinga ndino methomerete go iyo ni uguthoma na no huta guthoma na gikyo wale mari guthoma na githungu iyo atire thina kwija ndito ni mathomire ina Bible ya Gikuyu ino rekedoke ino ya makara thoma uthome kuma kamweri ka 42 nginya kamweri ka 45. ta uria wonire makinya mari ma cuma na ndoro noguo ugakorwo kumwe uri na hinya na kuria kungi utari na hinya, na ta uria wonire cuma itukanitio na ndoro ri, no taguo athani a uthamaki ucio makageria kugia na urumwe na ndũrĩrĩ ingĩ na ũndũ wa kũhikania nacio, no matikahota gũtuĩka kĩndũ kĩmwe, o ta ũrĩa cuma na ndoro itangĩnyitana ituĩke kĩndũ kĩmwe. Matukũ-inĩ ma athamaki acio Ngai wa igũrũ nĩakahanda ũthamaki ũtagacoka kũharagana orĩ. Ũthamaki ũcio ndũkanyitwo nĩ rũrĩrĩ rũngĩ, na nĩ ũkahehenja mothamaki macio mangĩ mothe ũmanine, naguo nĩ ũkarũgama tene na tene. O ta ũrĩa wonire ihiga rĩrĩa rĩatũkire rĩtahutirio nĩ mũndũ o ta ũrĩa wonire ihiga rĩrĩa rĩatũkire rĩtahutĩtio nĩ mũndũ rĩkĩmemenda cuma, gĩcango, ndoro, betha ona thahabu. Na rĩrĩ Ngai ũrĩa mũnene nĩwe wa kũmenyithia we mũthamaki maũndũ marĩa magatuĩkĩka thutha-inĩ. Kĩu nĩkĩo kĩroto kĩrĩa warotire na ũtaũri wakĩo nĩ wa ma na wa Ngai wa igũrũ rĩ, nĩakahanda ũthamaki thĩ ĩno, ũthamaki ũtakanathira. Ndoti Biblia ũcio rĩu nĩ ũthamaki. Haha tugire atĩrĩrĩ, thingi nĩ gaciara kana na gagetagwo Emmanuel, Ngai hamwe na ithuĩ. Twacoka harĩ Isaya atwĩra atĩrĩrĩ, kuma mũri wa Daudi rĩ, nĩ gũkauma mũndũ, ti ũrĩa Ngai hamwe na ithuĩ.
kuma muri wa Daudi niguo kauma mundu ukaheo ugi twiragwo atiriri maundu mothe mombirwo kugerera u Jesu Yeshua through the word koguo ona ugi wothe oneanagwo through the word koguo Jesu ndari word angiaheirwo tondu okire ari ki Ngai hamwe na ithuĩ riu kahiga ucio riu wari aume muri wa Daudi ri ucio niwe Habinga ucio wari muri wa Daudi ri niko kahiga kau kari Danieli gagatemwo kuma kirima-ini tiga ciarwo ni thingi gagatemwo kuma kirima-ini kahiga gagatemwo kuma kirima-ini na niko gakamemenda mathamaki maya mangi mothe niki tugire Ngai ri ni aheire mundu dominion koguo undu wothe Ngai endaga gwika thi no ri no nginya eke through mundu tiga mariekite mbere na makani gutwethera vazio Ngai ndu ndwekaga thi no it is Amos 3:7 iyo ni gututhomera Ngai ri aboti utanegere tukija guthoma koguo ri Ngai akenda gwika maundu mothe guku thi no ri ambaga kwira ndungata ciake agacoka agatuma ndungata ciake niki to ni aheire mundu dominion koguo ri nigetha mathamaki maya amemende ri agatumira mundu na ni ukau kahiga kau tuona Amos 3:7 tuthomere tuguthoma vazi nini muno tunyingi ni turipitite imeno kugweta tukugweta Amos 3:7 ndio thome Amos 3 ni 3:7 yeti Amos 3:7 tuone atiriri kuri undu Ngai ekaga thi no aterite ndungata ciake gutire ono niki agitwaire dominion na ndakwira riri ti shaitani wokire kuiya thi mathamaki ni Adamu wetikiririe shaitani tondu no wahetwo dominion ni Adam na ithuĩ wetikirie shaitani aria itunda koguo tutige kuga ati Ngai ni atureheire shaitani ni ithuĩ twetĩkĩririe u maica-inĩ mao agacokagia maitu Amos 3:7 Amos 3:7 yugite nima ati mwathani mwene hinya wothe ndari undu ekaga na akaga kuguũrĩria anabii ndungata ciake exactly gutiri Ngai ekaga thi no ataguũrĩria anabii gutiri undu Ngai ekaga thi no atatumite ndungata ciake ikarute kigongona twathira hau kahiga kau ri niko gakaharĩrĩria niguo kahiga kau igatia momona mthamaki naguo uthamaki wothe wa iguru na thĩ ri waneirwo Matthew 28:18 yugite atiriri Matthew 28:18 Matthew 28:18 bikani tuguthoma kana tumirwete oni ukugweta uthamaki wothe wa iguru na thĩ ri naguo waneirwo tondu Habinga ra prepare u uthamaki wa iguru na thĩ ri wanetwo 28:18 agithomaga ri tukeru hatiriri Habinga no tuga Habinga arahaririria uthamaki nugucoka botige ni guthoma Habinga arahaririria uthamaki nigetha muthamaki wa athamaki Habinga ni muthamaki nigetha muthamaki wa athamaki agoka gwathana muthamaki wa athamaki no cio wahetwo mathamaki mothe maiguru na thi tathoma Matthew 28:18 Mathayo 28 muhari wa 18 nake Jesu akimakuhĩrĩria akimera atiri ni hetwo uhoti wothe kuria iguru ona guku thi uthamaki wothe wa iguru niwe wahetwo ngithoma na githukuga atiriri all the kingdoms in heaven and earth niwe wahetwo niguo uthamaki uyu ri tuona ni Danieli atwira atiriri ni Ngai ukahanda uthamaki utagathira niguo nayo ihoya ria mwathani tugaga atiriri ithe witu ri iguru Matthew 6:9-10 ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku uke tutirago uthamaki uthie na ku iguru twirago uthamaki waku uke wikwo guku thi toria wikagwo ku iguru ndakujira mathamaki ma aruto no wa Ngai ni wakuma na iguru is an example kana wa Russia kana wa America kugu uthamaki wa Ngai ri nduri urehanda ni kwihanda kwiha na ni uthamaki everlasting ucio nigo tureta uthamaki wa thayo naguo urathi no wa Gikuyu ri ni kwari urathi Gikuyu makiria giena iriko na Ngai mwene nyaga na eho Matthew 12:42 tutigutira tugithoma eho
Isaya 18:1-7 nĩ arĩtie ũhoro wa rũrĩrĩ rũrĩ kĩanda kĩa njũĩ cia Kush. Zefania 3:10 nĩ arĩtie ũhoro wa rũrĩrĩ rũrĩ njũĩ cia Kush. Nĩ gũtũria rũrĩrĩ rũrĩ ha tondũ rũrĩ Bible-inĩ na Kenya ĩ Bible-inĩ nginya njũĩ icio ciĩ Bible-inĩ. So ũrathina wa Gĩkũyũ rĩ, Gĩkũyũ nĩ wokire na the Ark of the Covenant. Nĩ magĩire na irĩko na Ngai atĩ njiarwa ciake nĩ ikamũhandĩra kĩgongona gĩa ũthamaki na nĩ ikamũhandĩra ũthamaki na Gĩkũyũ-inĩ nĩ gũkauma mũthamaki ũkauma itũra rĩa Gaki rĩrigicĩirio nĩ njũĩ inya na nĩ itũra rĩrĩ tũrĩ kuma kĩanda nginya harĩa Tambaya ikũrũkia ũguo nginya harĩa icamanĩirie ngamwa rĩu nĩ itũra rĩa Gaki rĩrigicĩirio nĩ njũĩ inya. Ũcio nĩ ũrathi wa Gĩkũyũ. Ũrathi ũcio wa Gĩkũyũ wa ũthamaki ũgakoraborĩtwo nĩ marathi macio mothe twathoma me Bibilia-inĩ atĩ nĩ gũgoka ũthamaki wa thayũ. So rĩu basis itũ rĩ ya Mount Kenya Prayer Warriors rĩ yarĩ ya kũharĩrĩria ũthamaki ũcio ũguo warĩ Gĩkũyũ-inĩ tũkaũnyitithania na ũrĩa Bible yugĩte. Ũcio nĩguo ũthamaki wa thayũ na Ngai nĩ araũhanda na njokere ndirenda kũmenya ũrĩa mũkuga araũhanda mwaka ũyũ. There was a slip in June, it delayed, no ũthamaki no ũrehanda. Nginya ũkũrĩkĩrio kũnjũria arĩa andũ itana mĩkikiria atĩ no ũrehanda mwaka ũyũ na mũgĩte ũkũhanda June wacereirwo ningĩ nĩkĩ. Aya kĩu nĩ kĩũria waina nĩ kĩega. Nyambe ngũrehe ũhoro wa mathamaki atĩrĩrĩ thĩ ĩno rĩ ũndũ mothe marutagwo na magongona nĩma na ũthamaki ũkĩherio ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ mbara ĩkoragwo kuo both spiritual and physical. Na mbara rĩ ndĩrĩ rules no nĩrĩ principles. Ũthithembe buku ĩtagwo The Art of War. Mbara nĩrĩ propaganda yothe na nĩrĩ deception. Hau ngwamba nginyie hau na ndigũkĩria hau. Nguo nĩ about the art of war, propaganda and deception. Gũtirĩ mũndũ ũrutaga thiri ciake ciothe cia mbara na matharaita ũkera andũ openly. Koguo nĩrĩ nĩo ĩrĩ kĩ tondũ arĩa marũaga na deception na marũaga na kĩ na propaganda. Rĩu ithuĩ tondũ nĩ ũthamaki tũrahanda rĩ rĩu ithuĩ twĩtue nyakega rĩu tũkaribiraga mothe. We don't even, what we say is very little. Ati mbara nĩrĩ kĩ propaganda na nĩrĩ kĩ deception tondũ nĩ mbara ya Lucifer tũrarũa na deception ciake. Koguo tũtingĩrutamo rĩu tũthiĩ kahora ndikũrĩkĩirio. Ũrathi rĩ rĩu tũkĩ ũrathi nĩ ũndireaga na tĩrĩa mbere wa na ndire tondũ kaingĩ ũrathi rĩ Ngai ndakũheaga mũndũ specific akũheaga sequences. Ũngĩthiĩ ũrathi witũ wothe rĩ nĩ tũrathĩte ũhoro wa 2023 demo icio nĩ twarathĩirwo ũhoro wa 2024 nginya Gen Z kiuma nĩ tuoĩ ona rĩu maraumire nĩ twarutĩte last year August tukauga Gen Z nĩ kaumĩra rĩngĩ anake nĩ makaumĩra rĩngĩ anyita no ũrĩa gũgathiĩ. So ũrathi rĩ nĩ ũndireaga na ndigera tũrore andũ mathiĩ mathome book ya Habakkuk 2:3 na nĩ ũgũthoma ĩyo nĩgetha twambe to explain atĩ ũrathi nĩ ũndireaga wanyita na tuwa mbere ũkũndile tauga no tondũ by June nĩ tu extrapolate gacitũ tugakiuga Ngai ugĩte nĩ gũgathiĩ tugakiuga nĩ hĩndĩ ĩno within the year 2025. No ngĩthie video icio tũkwĩraga atĩrĩrĩ ũhoro ũrathi wa 2025 ndũgumana na ithuĩ ũkoretwo kuo 4 years. Nĩkĩo nginya Pope andikĩrĩaga the year of Jubilee. To the year of Jubilee nĩ kũnyitana kwa the kingdom of Israel na the kingdom of Judah. Tondũ ĩyo nĩyo Jubilee. Na nĩ mugaga nĩ gũgũka an element of peace. Ĩtiko mugaga koguo maragio ũhoro wa ũthamaki wa thayũ. Koguo ũcio nĩ ũrathi warĩ open na 2025 nĩ gũgakorwo na kĩ na element ya kingdom of peace ĩkehanda thĩ ĩno nĩguo. Ũngĩthiĩ nginya kũrĩa arathi anja tarĩ nĩ makwĩraga hĩndĩ ya Warriors nĩ gũgoka epoch ĩkarehe ũthamaki wa thayũ. So it is something ũngĩthiĩ nginya Nostradamus marĩ astrologist nĩ marathĩte ũhoro wa 2025. Koguo ũhoro wa 25 no ũrathi rĩ ũũ nĩguo the year of Jubilee declared the whole world. The year of Jubilee simply means the kingdom of Judah and the kingdom of Israel will team up so that the kingdom of David can establish. Koguo ti handũ tũhingĩte delay ũkagĩraga tũkwamba tũthome atĩrĩrĩ ũrathi wa nerwo nĩ nginya tene ũkagĩa na delay twambĩrĩria Habakkuk 2:3 tũthoma Habakkuk 2:3 wandĩke nĩ gũkorwo ihinda rĩa ũgĩkahinga ti ikinyu no nĩrĩgũka o narua ũndũ ũrĩa gũkuonia no ũkahinga wahota kuoneka ta ũroka kahora no wewe terere gũtirĩ nganja no ũgũka na ndũgũtĩrio.
Aya urathi ni ndire ona githie book of Daniel 9 ri hari urathi wandireire ndu wa magongona ma muthamaki Daniel 9 ni guthie thome ukithome book ya Ezekiel 12 verse 21 to 28 uthithome book ya 2 Peter 3:9 urathi wanerwo no kadi ukairwo niri na no kadi ti ukaga kuhinga no kadi koguo tugo wa mbere wa ndire undireaga uyu urathi uragire na kadi kanini niki ni gukuhe gitumi ngwirire muthamaki ri mahandagwo na spiritual warfare thino yothe mundu muthemekagwo na kigongona ona ene rutaga magongona gwaku niguo uthie kuhingura kwanyu ni wetiria hunjia moke mahoere mururi na ndwetire we no ahingũrĩirwo guku ni witaga nginya kwanyu muci mwena igongona ni mwitaga muthinjiri Ngai okaga gwika atia kuruta igongona koguo mundu mothe thino mekagwo na magongona koguo mathamaki na muri mahandagwo na magongona naguo nigetha uthamaki weherio ri ongiri ni gukoragwo na mbara na mbara ri ndikoragwo ri one sided aria ni mararua na inyuĩ ni murarua niguo nginya gukahinga nikorwo no ukirwa atiriri ni gukinyaga handu urathi ukadire ni undu wa mbara ire ko spiritual warfare na kodire tukuga ndukuhik. So I still insist there was a delay as per the unity Ngai watulite ni ithuĩ twa approximated ni kwagĩire delay no uthamaki no ureha na ndirakwĩra itari na guoya no urehanda Kingdom of Zion 2025 no urehanda bũrũri ũyũ ũkwĩhanda atia tugire atiriri Habinga ni oka uthamaki ũyũ ri uroka kweheria mathamaki ma thĩ na uthamaki wa Ruto ithuĩ tinyo magĩkire voting eti uthamaki wa thĩ uthamaki ũcio ni urehanda na ni uroka kweheria uthamaki wa Ruto na muthamaki ũyũ tureta the Habinga ri ti Jesu ni wa uthamaki wa Ngai Mesaya Habinga tona ni kahiga gatemetwo kuma kĩrĩma-inĩ na gũrathi wa gĩkũyũ ukiuga ni mũndũ kauma itũra rĩa gaki mũndũ ũcio ri niwe ũgekĩrwo ũgĩ Isaya 11 twathoma mundu ucio ni agekirwo ugi na ni akaingirwo ni roho wa Ngai koguo Habinga ni akaingĩrio roho wa Ngai Habinga no Jesu agĩũkaria mbere ri no ambire guka ni John the Baptist ameraga atiriri ndiramũbatithia na maĩ no kũrĩ ũngĩ ũroka rũrigi rwake itangĩoha rwa kĩratũ arĩ mũbatithagia na mwaki na roho koguo Jesu agĩũkaria mbere ri ambire kuharirio ni John the Baptist nake uthamaki tondu wothe Jesu ni agoka ri Revelation 1:7 yugaga ni akagwa kuma iguru araharĩrĩrio ni John the Baptist ucio ramuharĩrĩria ri niwe muharĩrĩria no retwo the Habinga eminete na githungu forerunner to a bigger king koguo Habinga uroka ri tondu uthamaki urahandwo kuma bũrũri ũyũ hau andu ni marĩtie mũno gũtikoragwo na conflict muthamaki ucio uroka ri aroka ambĩrĩrie kũmomora mathamaki koguo ekwo nikio mathamaki maramomoka you can see the whole world there is a problem aharĩrĩrie oe bũrũri ũyũ ahande uthamaki urathi wa gĩkũyũ kauga urathi uthamaki ucio wothe ni ugatherema thĩ ĩno buku ya Isaiah 60 ĩkarepeat ĩkauga uthamaki ucio ni ugatherema thĩ ĩno nĩkĩ tũmaga urathi wa gĩkũyũ na wa Isaiah uhanane tondu gĩkũyũ ri okire guku 2500 years about 500 BC or 600 BC Isaiah rathite 900 BC gĩkũyũ no okire ni thandũkũ rĩa mathani koguo ni ũhoro wa ũrathi koguo ni atigĩrĩire ciana ciake ũhoro wa ũrathi koguo ũhoro wa ũthamaki wa thayũ ndũnoka na mũthũngũ wokire na ithe witũ gĩko number 2 ithandũkũ rĩa mathani rĩa kuagwo no ni Alawii koguo ni wokire na Alawii ithe tio maigaga mabuku ma Ngai ni maigaga kirira kia Ngai kugo kirira kiu nikio kiaumanire na gĩkũyũ ni handu twate baba ũngĩenda clarification twate raini ũngĩenda clarification atiri handu tutete raini no anyita clarification koguo Habinga ri aroka physical uthamaki wa thayũ ni physical Ruto ehere atiriri uroka kumweheria anwa number 1 uthamaki wa thayũ ndũroka na kura acio nĩ ugĩta andũ othe makiratha there will be no election ukauma ku ukauma na igũrũ Habinga ri ucio mwamure ri akamba gũtwarwo gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai Daniel 7:13b to 14 hari undu mugeni kuga atĩ nĩ agatwarwo Elijah ithe ndambire gũtwarwo na kiuga nĩ agacoka mũngai wa Ngai bara ya mau ri yatongoragio nĩ spiritual leader mwaregire kwandĩka history wetagwo mũngai wa Ngai nĩguo gũtũmĩra eyewitnesses arĩa makoragwo nake athuri makoragwo nake na tumagire niwe watongoragia bara na yari spiritual kuna bara ya mamuta ile spiritual onyo ne uthamakire ina both spiritual na ina physical Gen Z kauni okĩria kĩrĩa wambire kũrenga marokĩra in 2021 ũngĩthie account ya Mũkui Mondo kana wa Mbogo kana Odhishoro Shofa Ngai nĩ atwĩrire atĩrĩrĩ in Mexico nĩ kwahandirwo statue ya the leopard kwa UN Moscow go and google it ni ukomekora ya handu Ngai agĩtwĩra atĩrĩrĩ they have raised the spirit of the antichrist
nigetha o makarize antichrist nimego cause upheaval the whole world makigeria kugiriria uthamaki wa Ngai ndukanehande nake Ngai ri ni ari mbeu yake njithi ni wahuthagira otoria mau ndiaruirwo ni athuri Kimathi arwa miaka igana nakambiriria mau akondu igutariria ukauga nduiga gutariria Kimathi mudura wari leader wa mau initially ari mathenge wa mirugi ari wa miaka 2018 Kimathi ari wa miaka 2018 China ari wa miaka 2018 Chui ari wa miaka 2018 acio nio macamanirie Bama makiona no marwe na muthungu nio mokire magikora Jomo makimira ni turathie mutito na ni tukurwa na muthungu uri ari mukuru muno ndakora ari wa miaka igana 28 ari Gen ndui Gen Z ndari Gen Z ari Gen Z koguo ona bara ya mau ri Ngai ahuthirire Gen Z kuheria mutho oneno ri kuhanda uthamaki ri arahuthira Gen Z manyita arahuthira Gen Z remember ya mathiaga State House kwatuika ati ni Ruto waruta magongona mahingiririo magongona mothe ma underworld matirekaga hatari thakame kiguti ari kigongona kia Ruto nothing wani maarie kigongona giothe kia underworld tondu Ruto ri ni gwaria kaundu itari ndaria tuheana date ya rate ri a few days before 30th Ruto ni athire Europe niguo acamanirie nau twambe gukinya hau turore history ya politics in the world kaigi mutongoria agiakorio na masaibu ta maria Ruto akoragwo na muri kuraga ciana guthukia economy guthukia democracy western world ni muregaga nginya kamwitira ICC nginya kamuhingiriria guthie ta wa Sudan ndari kuri kundu agithiaga ndio Museveni ndahingiririo ati tondu ni ararua na opposition how comes Ruto aroraga nginya ciana na the western world ndiramucani moroko gutinda makimuceria guku gukite makinyi guko kama president guko kama prime minister kumarira Ruto ambiririe kuraga 2023 mate ambira kuraga andu na rigate 2023 rigage no rigate cenesha kure 2023 ni rigate watongoragia bara ya guciuraga ithi tworagia ma na ite ndarokaga 5 am office of the president na kamera muumira ni mugetekia mutu guthukia indo citu na agatuma skodi cia DCI kana matiarathirwo twaga kufuata maniki kuragirwo ciana nyingi muno 23 no atongoretie batalion no atongoragia bara ya kurwa na demo cia Raila tirigathi tiwe wa coordinator ni kuragirwo Gen Z nginya gethimo ni kuragirwo ciana niguo thito ndungata cia Ngai tuceragia cararuku na guti kundu gututwara niguo toka 2024 bara kiambiriria ri iria 2024 gwokire ri nio ma decide kuraga ciana makiuraga ciana ri thirikari yari ya Ruto na riga riria riga thionire ta ciana ici gutoria kiungira State House ri akigaruruka gioka mwena uriku nao makimenya ni amagaruruka ni akimagaruka makimuikia nja so Gen Z aria mau mari Gen Z aya moka mambiriria upheaval Kenya no Gen Z koguo Ngai aturaga atumirite mbeu njethe kwa chief kiria arenda gwika atia arenda gwika koguo Gen Z gutiri kundu muramitwara na mutirameheria now we go back to 2021 Ngai akiuga atiriri the spirit of the antichrist has been raised in Moscow. They will cause uprising and upheavals the whole world. What they show audio type to the spirit of the antichrist. Nugo kona ndadikite. Ndatienda dekadakite 2021. Na Ngai akiuga atiriri I will also raise my generation iria ikahanda uthamaki. Koguo Gen Z worldwide they are revolting against governments. Aria makirwa uthamaki ndukehande now aya itu makirwa nigetha uthamaki wihande na ni ugathie thi yothe so there is both spiritual warfare lutoke Ruto leto tagathire June that na yari maksudi ri na tukiambira gwika countdown ri mundu ambire gwoko guku ari king wa Finland riu turaria cararuku the past history kuna gukurwa spiritual warfare rwagwo gwirire the art of war ni kuri propaganda ni kuri deception na tutiretigira albethe gwira gatiriri ndome book ya Jeremiah 1:7-8 gatiriri Ngai angikwira warie kana ni mukwenda kuigwa kana mutikwenda kuigwa we waragia uria mukwenda gutua mugatua so kaida gaka twatangata by June that ri gwokiria atongoria thi yothe ogwo the kings came niguo itenda kuhiriria that ri agitwo Europe abira gwetwo ku athire nginya France ndukariganwo France 2024 niyo yarutire kigongona kia the antichrist no aririkana Olympics kia antichrist to nirio marizaga the spirit of the antichrist na ithuĩ gũkũ the same year ri nirio twari the spirit of the kingdom of Zion to ni mwaka 2023 to nirio riu twarizire the spirit
ya the kingdom of Zion nigetha abinga ambiririe wira wake wanyita process hiyo ya ambiriria preparation so now ri 2024 ri tondu gukobia makobagia kiongona kiu mekire everybody agrees it was antichrist kwira andu matamenyire ri it was raising the spirit of the antichrist because the antichrist shall emanate from France uthi wadike na wabogo wanya mwako iro now Ruto ri ria totangatha tuga ni 30 ri I told you it's called the art of art ndukahuthira ritwa ringi the art of war na tugitangatha who knows the day of the hour it is only God but we are the warriors of the Almighty we are the warriors of Yeshua in the establishment of the kingdom ucio nugo raitwa Mount Kenya prayer warriors na Yeshua special forces kogo tugitangatha the fact bere ya mweri date nikimeki Gen Z ikere kiugo mabire kumwita ria monire biu ru ni kumarunda mabire kumwita abire ni athire France kura korutiro kiongona kia the antichrist athie ko makemurutira igongona na makimwikira kiongona kia scorpion ya ku control masses idigwa ri draria idaraigwa niguo ama hu nietirwo German nietirwo Britain athire all the high places kumari mutongoria uroraga ciana cold blood urona ringi agitwo to the western world historically ni kure go marigagwo Ruto ragiti andu agite gwitirwo ICC niki na ramoraga cold blood tokone hida itari ikinyi tihida ni tondu ari nio ene mathamaki mathi na guku ni turenda kuhanda thamaki wathi so it is spiritual warfare kugu mamwitite makamurutire magongona na tihitho uthi account ya Wambugu ni ndandikire kiria thie gwikwo go to Wambugu account I wrote all those things you nagethie kugu mathite kumuhaririria mamurutire magongona nigetha thamaki ndukehande can you give me another reason why mundu uroraga ciana hit squad mwana utari na mushinga mwana utari na thimbo ena bible kama shuti ukamoraga na ni arafetwo he is being feted by the kings and rulers in the world is it normal is it usual is it the norm todo then is it the norm todo norm ni atiriri ona Museveni ni aregirwo na no besi ngia huraga hau na ndoraga gaciana besi no Museveni no kuhuraga na akahinga ahuraga na akahingira uti kuhura ni kuraga na ni mararega Museveni maikagia thero na ona Museveni ndarakirire Ruto hapa na ugwa watoto ndarakimwirire wanyita ona Museveni na onire Ruto ni araruta wana akona Ruto ni muguruki biu to ni aroraga ciana yet the rulers of the world are feting him. They are giving him dinners and money. They are visit uruona makinyi kuma riria uyu bururi uyu mana share Kenya eno taria macerete hindi ya Ruto. Historically, chief the director of CIA Darioka African country arokire Kenya hindi ya Ruto. Director wa FBI Darioka third world country arokire hindi ya Ruto. Muyurie ciuria why tondu uthamaki uri handa Kenya ri ni maria raizite uroka kumomora mathamaki mathi Daniel 2:42-45 nikyo maramufet makimurutagira magongona makimuhega Britain give him more than 12 billion ya kugura arms na America makimutua NATO nigetha mamuheage arms niguo ati mamu prepare nigetha uthamaki nduke handeke walakini uthamaki wa Ngai ndure handa na the normal armaments niguo Ngai ni ari jeshi yake ni uguo Revelation 9:16 ni ari biraro yake nginya matharaita milioni magana maigana Thomena Gikuyu thomere ni Ngai ni ari iyo twitaga celestial warfare Ngai ni ari jeshi yake Jesu ri retwarirwo mbere ya Firauni muiroragwo ngire atiriri umuthi uno njire awa andehere 12 legions of his battalion ya raika na yuke ijeherie guku yuke nduirire no ndingimeta nigetha rathio hi tondu Ngai ni ari jeshi yake niguo na ni ramomora thi thaici nugo thira momoka athoma Revelation 9:16 rogari ona ni ndaiguire ati namba ya thigari cia barathi iria ciehariirie guthie bara yari milioni 200 na cina matharaita thoma maragiana thiini wa kioneki giakwa u niguo ndonire barathi ihana gathe aria macikarĩire marĩ na ngo gĩthũri ciarĩ ndune ta mwaki cia rangi ta mwaki ciarĩ ndune ta mwaki cia rangi ta wa mahiga ma goro ma buruu na rangi wa ngoikoni ta ũbiriti atetake ta ũbiriti nĩkĩ
no ta mwaki ni mwaki fire and brimstone etiguo na mbere mitwe ya mbarathi yahanaga ta mitwe ya miruthi na tunua twacio twaumaga mwaki ndogo na ubiriti niguo adecio magake mwaki ndogo na ubiriti niki gacinire California ni mwaki haya ewe tutu hapo tukwamba guthi hau tutumatiriri ngai nyari thigari koguo ino ni bara both spiritual physical and celestial koguo ni mathamaki mararwa uthamaki nigetha uthugutiri uthamaki witikagira kuma peacefully koguo the underworld nikirathondeka new world order 2030 niki irathise antichrist nigetha iruwe na the habinga nigetha uthamaki wa ngai ndukehande koguo Lucifer ararise the antichrist nake Jesu tono mune uthamaki nye rizite the habinga nigetha oe uthamaki ucio tiwa nduroka na thayo uroka na ruhiu nuroka na ruhiu ruhana atia Revelation 19:15 bare ni uraru atia anogita anoginya no bare onira it is dakora 2025 rodi gukuhendeti no ni ile dia kuherizo no horo the year of jubilee na kadhalika ipopo dagitangathire the year of jubilee okoguo riu anabi ni monetio no nginya uhote ungithio gutorio internet ni uthome riri the judgment and the changes in the year 2025 uone cihurite internet uguo in fact na kuri mbogo thoma kara jikirie group ini aroga 2025 andu ni mekuona hinya wa ngai banyita ne ingi muno mararatha ati mwaka ma 2025 thino ni kugaruruka so it is not only us just go and google that is kavirenyo.tv nini mutikaga research tathie mu google banyita uguru ndirakura uthio google the year 2025 and judgment of the world ukumikura ihurite atia irario tigera toragia turithwika irario the whole world ora floods ishioroka go and read about the flood and judgment Luke 21:25 ngai ugite ata Luke 21:25 ogetombe tutige gothie kwa flood tombe turikia hatu matutikanyitane judgment yo ya ngai ri igoka atia riu ri nituona mbarathi thoma Revelation 19:15 tuone ngai akajaji na thayo kana arajaji thi na ruhiu thoma kanwa-ini gake ni kuoimite ruhiu rwa njora rugi ruria akananga nduriri naruo akamariraga na ruthanju rwa cuma na arangiririe ihihiro ria ndibei ya marakara mararĩmbũka na ngai mwene hinya wothe abaruga meho so Ruto athie kuria ri mamwitire just before the deadline he had given makimwita na makimufeta makimurutira magongo na chungu mzima na ithe tukimwira magongo na macio warutirwo guko gakora twihariirie anyita haya riu tuke tugire ngai ni atumagira anake tona mau ngai atumagira ndu tuko tugire kogo na mau ri atumirire anake aria mokire kurwa bara ya mau kogo na jenzi ri mararwa bara yo thamaki wa ngai tono nginya thamaki wike atia tondu ngai ahuthagira ki andu akenda kuhingia uria arahingia na warathia ke makarutha ndeto na wathinjiri ngai ri makaruta magongona mago protect ciana ici mweri 27 ri madamano mambiririe thaa cigana Rosile ni kwale madamano eko wale we saba Rosile ni kwale madamano saba madamano mambiririe apotige ndienda undu ari ni ndirenda guthwara Rosile ko ndu mari street niko wale na iyo town madamano nginya gukuisha madamano mambiririe kindu 8:09 niguo na goka gukire looting tukidiscover looting ni thirikari arehete mitu kogo madamano ma mweri 7 mari ma mitu ya thirikari ni yathire guthukia indo niguo tondu aya mabangite moke morage ciana citu ndakiritwo ni ari ndathakame kogo athire Europe ndwego tugire atiriri tinomo uria Ruto amenetwo bururi uyu western world ikimuvet ugo mamuvetire wanyita if really fitting etorio gutugwo atugirwo ta mundu wa bata muno thiro na guku ni kwina bara is it normal niki to ni mathamaki mararwa aria matire ndo thamaki we hande Kenya tondu we handa Kenya ni ukanira mathamaki ma kogo nikio manyitire Ruto na nikio Ruto ararehe LGBTQ akamitikiria tondu magongona ma New World Order mekagwo na LGBTQ niki tondu homosexuality metagwo magongona ma virility. Virility is a Roman ritual
ya ku secure power na secure gat no dio thome homosexuality as a ritual for virility ne power makagate sa Constantine yakomaga na general ciake ucio wakoma wa penetrate ri gwatuikania gucia hinya woria it is documented ugo ndenda kuga niko ma promote homosexuality. Number 2 gauti kindu kai athuire thino ta homosexuality niko ma promote homosexuality kindu kingi kai athuire ni idol worship niko ma promote idol worship kindu kingi kai athuire ni sexual immorality these media itu yothe ni sexual immorality is about LGBTQ to nicio aria mokire go promote nigetha magiriririe generation itu ithie mitugo iria nigetha ndikanahingio watho wanga na ithu tukaruta magongona tukarwana macio ma homosexuality tukaruta magongona macio ma waganu tondu thamaki no nginya wiha ndenda gukwira atiriri Karanja thaici turi battlefield ndungata cia Ngai na twambugo na makara ndungata cia Ngai thi yothe kwina spiritual warfare kuria na ndungata cia mwena uri ungi aria tonio marathathi tiguo tukiragwo Satan is the god of this world uthamaki wake niguo urehera uthamaki unetwo Jesu nake Jesu ena ndungata ciake for the glory of the Father iria iroka kuhanda uthamaki iyo ni bara ya kunina nake ya kuheria uthamaki no Ngai akauga atiriri mamlaki ma mothe ni makameme koguo ithuire ndungata cia Ngai ri no tugatoria koguo ni tugutoria ruto na ndabaldi yake koguo ni tukumuheria ndungata cia Ngai na ni ekwehera na ni arehera 2025 riu ndikwari horo wa itha iria yarike part of the art of warfare no ria mabatie gwika ithe matiekire matiakinyirie mwisho riu ni meterere hinya wa Ngai mungiuga ni akahe 2025 na thi ebange ringi makiria reke ngwire kindu kimwe ngugira atiriri ndakwira atiriri urathi wa Ngai ni ukaga na no udire na no acenjie tondu no ocenjagia tithio turahanda uthamaki niguo tithio turahanda uthamaki ni Ngai urahanda uthamaki kugerera ndungata ciake tithio turabanga riria kehanda ni obangaga riria akahanda no ithuiri kiria twerwo tuge ri tugire ni twikaga atia tamugaga no gire Jeremiah akiuga you deceived me God tondu Jeremiah da understand it Ngai nikaugire you deceived me God no tukuhenia henirie tondu da understand the art of warfare gwirire bara ino irarua ya mathamaki ri it's like the convection of warfare tondu rarua na thu cia Ngai koguo the art of war oyo guthi uthome art of war no iratumika ndagika iriku ona ithe ni tukumateithia bao na ni tukumashikithia na ni tukumaharagania and we have no regret about talking about June 30. We have no regret about the countdown. It had a spiritual meaning and we achieved. And we are going to achieve eventually. The kingdom of Zion 2025 shall be achieved within the time span of 2025. Dirari of war, they were bogo. Let me tell you. Good day, Karanja. Gaire. Nega inanagia na ndungata ciake. Ito ciake na. Adaragia na mundu umwe niugo aragia na andu ingi aragia na andu ingi niki Acts 2:17 aragia aragia na andu ingi koguo toni aragia nani no ningiragia horo thamaki tathie nginya outside the country everybody is talking about thamaki wa thayo ni ningi merite acia ngi maragia ni ningi merite koguo horo thamaki wa thayo wiho issue ni establishment ithuĩ like Mount Kenya Prayer Warriors and YSF ithuĩ tũrĩ bara-inĩ spiritual nayo Gen Z rĩ ĩgateithĩrĩria na maandamano macio mekaga and at the end of the day Gideon army will arise in Kenya. Daudi rĩ ĩrarũaga na Palestinians rĩ nĩarũire mũno akĩnoga 2 Samuel 5:22-25 Ngai akimwira David tiga kumaka ndĩrenda ũthiĩ ũrigicĩrie kambĩ ĩrĩa warĩkia kũrigicĩria rĩ rĩrĩa ũrĩigua kũrĩa igũrũ ku ũmenye ndĩ mbere yaku Jehova nĩwe wamagũthire rĩu na ithuĩ rĩ tũhana Daudi ithuĩ tũrerwo atĩrĩrĩ thiĩi na mbere thiũrũrũkĩria kuku ndĩ igũrũ nĩ ni ngũgũtha tondũ thamaki ũcio kauma kũ tondũ nĩ thamaki wa Ngai ũkauma igũrũ ũke nĩguo andu makiuga atiriri iyo ni mari mahoya is it true ni ukauma iguru uke Revelation 11:15 ndu thamaki uyu wa iguru woka ri uyu wa thi ugathie ku
tugithiro rathira twagathiĩ kũ riu urambiriria Kenya riu ni turamuheria tumucokie cugoi uthamaki wa Ngai woka ruto rathie cugoi na let me tell you, according to what God has told us, there will be no county government, there will be no parliament anyita na hatiri undu mugeni mundu maya Ngai arauga ri there is nothing gwako kuhuana atia tatucorere mbica ya gwako ndigugucorera ngukwira uria kwahanaga gikuyu-ini ri mbere ya muthungu ukigwathana gwatia tiwe ndiroria kiuria ndenda gugucokeria gikuyu-ini gugiathanwo ri kwario ni kwaria athamaki gikuyu-ini uguo ni uwi niguo uthamaki wa gikuyu ri tondu ona ni taguo racoka, it's like the one that is being enhanced to ngai atwirite it's something like that but improved better. Uthamaki wa gikuyu wambagiriria muhiriga na wathagwo ni athinjiri Ngai nio mathanaga gikuyu-ini tondu athamaki mari athuria matura group wambagiriria muhiriga-ini athuria horio ri nio mathondekaga kiria mathondekaga ndundu igakorwo na mukuna ruku niguo acio nio mathanaga mihiriga-ini na mukuna ruku cio ri twiru tungikimeta ta chairman kana muthamaki wa itura riu ni incorporataga ago aria mari amatiga ya maheni aya thici ni mikora nimeraga ni mikora ndimera tugongona twa ni tuni twagoya metagwa ngau tugongona twa ndimeraga ni tuni tukinyangaga uguo na thakame ya Jesu tukagabaka ago aria mari amamari Ngai ri mundu mugo wa mari ugira kumenya no ri guko very simple ni twari horo wago ndundi uthamaki wa gikuyu ni yari ago ugira kumenya murogi na mundu mugo ri very simple wewe tiro atia Kimani ukithii kwa mundu mugo ri umwire ni hitanitie na Karanja ri mundu mugo wa Ngai agwiraga horohio muthio muigua no mundu mugo murogi ri akoneaga githito uthio hande gwake nake ongega kune githito uthio muhandire uru wa chumamoto agakuhe githi we ukaheo githito ukanine Kikuyu Star nake Kikuyu Star akaneo githito akanine chemi nake chemi akaneo githito athi akanine mururi nake mururi akaneo githito akanine bama acio nio agwari atwi nao koguo tiago ni arogi no mundu mugo wa Ngai ri aria mari ago tondu hori the book of Proverbs 16:33 mundu mugo wa ma mungiaruire na muru wa nyukwa etagia horohio muracindanira ki ukaimwike horohio wethi urute wira waku we nawe waku ndungiria muru wa nyukwa tondu mugikuyu mwenzako itheti muru wa nyukwa niki giatuma tuthie tugire ithito kwago twiganira biacara-ini mirango-ini mutumia ri turi ndetara-ini mutumia ri agathie gwaka mundu kari na haha kirigiti koza kaheana gaithito muno akaheo githito niguo nake onge agathie ngara he mutumia uri hau wi magongona maritu muno nake akaneo githito we akaneo githito na mukagu akaneo githito niguo ciacamania nyumba ri ciriaga u ciana muragie micirathie ku gutire mundu uthiete kuria gwacio nyumba yake etari mwaki no thio morie part of the job we do in deliverance to diraga na witchcraft. In fact, that is our biggest message. Tio tuma ndudu ya Gikuyu ni ari mundu mugo wa hama wa Ngai wa horohio tia cia kurogana na ni ari muthinjiri Ngai niguo na ni ari kioni murathi na ndudu yothe ya uthamaki ya Gikuyu ni akoragwo na iheti nyakinywa nguru niki to nicio cigaga history ucio ni Gikuyu-ini uma clans ite igiha wakoragwo jama na yo jama aya me clan ri nio maneanaga andu magathie jama-ini jama ri matura nguru ri mari eri ri nio matongoragia jama matura nguru itheti athinjiri Ngai na nio makoragwo mari athamaki koguo uthamaki wa Gikuyu watongoragio no ni athinjiri Ngai na cira wa Gikuyu waciragwo no ni athinjiri Ngai na uthamaki wa thayo ri uranengerwo athinjiri Ngai acha Daniel 7:27 tutikometa athinjiri Ngai ne tuthome Biblia tuguthoma vazi igiri uthamaki uroka wa thayo tugo uthamaki wa tugo ukira ti undu mugeni uthamaki wa Gikuyu waneagwo tugo wathanagwo ni athinjiri Ngai koguo uthamaki wa iguru hindi wari guku atiriri tuga ati Gikuyu ri ada of course ide Adam na Eva ri ide uthamaki wa Ngai ndwakiri guku toka ri kuka kuri andu mana practice uthamaki wa hana uguo uyu gukorwo ri beta no wana korwo kuo hau niho onogithi the book of Judges uguo Gikuyu giathanaga niguo Judges mathanaga Israeli nima uguo ndagutariria matetetie muthamaki metia muthamaki kuma ngoro cio nirio kwahitanire koguo Ngai arauga atiriri uthamaki uyu ri aranengera ndungata ciake tutigutia tugithoma Daniel
7 verse 26 and 27 irauga atiriri naguo thamaki ucio ri ukanengerwo ndungata cia Ngai wenda tuthome no tuge tuthome na book of Revelation ri chapter 21 to 6 ikauga atiriri uthamaki ucio ugathanwo ni athamaki ndungata cia Ngai Revelation 14 aria magakorwo methambitie na thakame ya gaturume eti ndungata cia Ngai kugo thamaki wa thayo ugathanwo ni ndungata cia Ngai naguo thamaki wa Gikuyu tene wathanagwo ni ndungata cia Ngai Gikuyu-ini kungiaumire thina andu matiathiaga kuri ateti matumaga arathi andu agwa makirwo maikie mbugu kware mari magatuma athinjiri Ngai mathie makarutira igongona Ngai amehererie thina na warathire Ngai ni amatumaga akera andu uria mari magwika mangiakararirie ri gugoka thahu na migiro ri magetago na gutiere mbugu ya Kenya kimwe ago magaikia mbugu makuga ni haitanu riu ri reke athinjiri Ngai mathie mamenye uria magwika na Ngai kugo twathagwo ni athinjiri Ngai tondu thamaki Gikuyu atogo kila clan ri mari athuri ahorio ni athuri kigongona niguo na marutaga wira wao Ngai ti ateti etio magitongoragia clan naguo jama ri iri atongoragia ri region yako nita gaki yako nita mieri yatongoragio ni athamaki na mari matura nguru kugo gwatongoranagio na kigongona kia Ngai uthamaki uroka no taguo ugutongorio na kigongona kia Ngai nikio Jesu tondu uthamaki uhetwo Jesu agatwira atiriri Revelation 14:1 to 4 ni muguthie guthoma ati giona gaturume iguru wa kirima agaunite guthoma nigetha mamenye haria kirima kirokira nderi andu atiriri ni uthamaki ni uronekana haria karima iguru maratheka na ni kuronekana muthamaki karima iguru maratheka mabugia Revelation 14:1 to 4 so theirio guo thamaki ni gukuheruga no ni guthie kuedit kiria ukwenda uthara kenyona ringi thoma 14:1 to 4 this is your only chance you have for the next 1 month kuguriria 14 kwambia muhari wa emwe ndimne gaturume na andu ake ngicoka ngirora ngiona hau kirima-ini gia Zayuni harugamite gaturume na hamwe nake ni hari andu aria 144 aria mari na ritwa riake na ria ithe mothio-ini mao gicoka ngiigua mugambo kuma iguru matu-ini wagambaga ta ndurumo ya mai ona ta mururume munene ona ta mururume munene ati Johana akiona iguru wa kirima akiona muthamaki gaturume itheti Jesu Yeshua akimwona haria kirima iguru na agicoka akiona andu 144 ndirautire ka video muthenya ungi ndauga inyue murona muthamaki haria iguru wa kirima ri hoyai uthamaki uikuruke andu marajira ndagurukire na John ni onirio na ni kuri andu maronio ngiuga inyue murona muthamaki haria iguru ri hoyai uthamaki wike atia uikuruke nio makire ni ndakire wa mbere kuona nio makire mbere ri John ndonire wanyita kugu gutiri undu twekaga utari kuo ndu tukuga atiriri ugu thamaki wahanaga ri niguo Ngai arenda uthamaki ukethina no gukorwo hana atia ni atutaririo gukorwo hana hatiri undu ni Ngai atutaririe no tole ru twarikia spiritual warfare twarikania turi bara-ini na twarikania bara-ini no ni aria ni omena uthamaki ni turahura matumagira propaganda naki na deception niguo na ithio ni tura counter turarua bara kiao na tugacoka tukongerera hinya ungi iguru na ni tukumato tutanoka hutwa betorikio uthamaki naguo ri turore thi what is happening in the world everybody ni arauga flooding ile roka na miaki ndiri ya happen for centuries do they not accept maetekera gukuheka rugano Ngai ri Jehova kugerera Yeshua ngurie ndi ndungata yao Jehova awetagwo Murugu mwene nyaga muthamaki wa na ndi ndugu nau na Yeshua kugia ndugu ni kuga atia the confident wake kuguthiriria heo ni iria imwe ni anga yake iria giake ige na tonie niguo tugire to ngaidaragia na mundu umwe niguo koguo tonie na ni wonete ingi kuni ndirauga hakwa mundu uge ha in the year 2020 December 26th Gainya jeriria terere I will pour my power at 0.0. Ni 0.0 karawa. Longitude 0, latitude 0. I will pour my power at 0.0. And in 4 years
I'll bring down the kingdoms of this world. In 4 years. Na akiuga by the 5th year I'll bring down the eastern kingdoms. Ni mugabo ajirire no thie ni nyandikite Facebook ndawandikire the same day uri account ya Wambugu na Mukui Mondo tikindo ndirakuhe ngano I wrote it there. Tuthie kawa in 2023 akijira atiriri there is going to be prom pre-labor etawote prom mundu agithie guciara ri mai manamba bagakuma pre-labor water break prom ndekiambiriria kuhurwo na mai na ngiandika the Facebook account yakwa 2024 akiuga there is going to be water break the ehoretwo na mai miaka iyo onu mwakuma 2023 24 na 25 uthi urore agitire there is going to be water break the ekihurwo na mai France marikia gwika kiongona kia the antichrist France yahurirwo ni mai na blackout makerega ginya gutangatha beginning of 2025 akejera ati no 2024 December 28 akejera I will cause cosmic rebound and I will cause sunstorms and I will ban the secrets of immorality. Na giandika Facebook account yakwa uthire muri 28 imuria ngai niki akejera secrets nicio she twaraga she sabazaga immorality and homosexuality but those are the app. The source is on the ground. Neguo 28 10 days later he banned California. It is in my Facebook account. Teteneke no kid back the Facebook account. Akiuga I will hit it by fire. Na gicoka gitwira atiriri nini gahoria mwaki ucio wahoririo naki wahorire na mad slides na ndoro. Arekia California akiuga I am not through with America. It is the center of the strongholds that rule this world. I will hit the strongholds. Kuma January mweri 8 ginya ndagika eno America ehuritwo weta imagine my 50 ne kuwa shikana my mara 50 ijo ne mita shikana my friend divide by 3 ne mita 10 te imagine my mugeta kwa mita 10 edo amatira atuhenia ginya casualties I call Texas gwa Supiro town ni 23 Pakistan kola Supiro villages makiria maigana ri China gwa Supiro villages hundreds magatirana ndo thano marakuire na ha mai mahiu gukaga flood ikoraga andu thate don't you think they are cheating us ngai akiuga neguo akiuga naugire ni akujaji the world ndogo ajajire na ruhiu akiuga judgment yo ekaimaneti ko Matthew 12:42 yo ni guthoma ekam andu aria mageka judgment ya thi ri magakorwo maria acia kahurira gwika judgment ya thi turio haria Gen Z turio haria bururi augire gekwo no 42 etathomere judgment ya thi igekwo kuma bururi uriku na igekwo no Thome turio muthamaki-ini ati kahiga kaka kauma bururi uyu niko gakamomora mathama na githe matira momoka githe no ndirenda by the way have volcano erupt outside Oregon Pacific atolls gaya kejera atiriri tugothoma tunathoma tu mohoro wa what is happening in the world gaya kejera atiriri that was in 2023 akejera I will raise the Schumann resonance along the Pacific atolls. They will raise the seismic waves and a major eruption shall occur along the Pacific atolls that will change the world. Na nenya dekete Facebook. Odi ogogo. Right now scientists are saying have volcano erupt anytime in 2025. Richter scale more than 10 and it will change the shape of the earth. Ya erupt, deserts will become green, islands will disappear, including some in Indian Ocean, and others will crop up. Gaya kejera, I will raise the Schumann resonance and the seismic waves. I will connect them with my power. Anita, and I will fulfill my prophecy. Luke 21:25. And Matthew 21. volcano ne koraga andu
ona nyamå tå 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 nini iraumira riri along the Pacific atolls 300 kilometers of ho riu ni maramtangatha it's already uthio kutangathe that a major of volcanic activity to occur wanyita ngai akinjira atiriri niguo njira ni agwikira riu California kitira atiriri cosmic rays rebound and sunstorms will hit the centers of immorality. America ni zetiri gutara gudu turi hamwe turi haya neo kaiga gaka to niko kakamomora ri ituzire kaiga kauma kirima-ini kugo thaici ni irajanjo niguo floods icio ndikano foro floods icio na miaki na earthquake Japan kuri muthenya ya guthio ni earthquake ngiri imwe do you know that 1000 earthquakes in a day you go and google these things are there so ngai akiuga ni akajanji thi no thamaki no kamomora mathamaki tukirigo mathamaki makamomorwo naki riu turona miaki tukona tsunamis tukona floods na kundu kurahia na tornadoes ginya nyamu ingiretwo fire na andu yani mwaki urathi uviririkite uguo tagito na andu so you have seen them so ngai ni akajanji thi kaiga kari ari andu marauga ati ni kiugo ri ni karathitwo hindi ya Jesu Matthew 12:42 Thome hau. Thoma na ndenda thome tukogenithie turathoma ota gwiciria ati ni mundu wici twandika tugathoma rau atia muthenya wa ituiro Queen wa Sheba ni akarugama na iguru athitange andu a ruciaro ruru ni undu ni athire rugendo runene kuma bururi wake nigetha akaigue ugi wa Solomoni ngumwira na ma ati haha ni hari undu munene gukira Solomoni kama hau Queen Sheba ri hari gikuyu to ni iguite andu aingi makiaria ni njigua nginya TV yaku makiaria nogo agikuya lisani yao ya Menelik itugo mogaga na Menelik ya lisani yao Queen Sheba niguo ni yaririti koguo generation ya Queen Sheba niwe kajanji thi na kahiga kakauma kirima-ini kirima-ini kiriku Enoch 24:1-7 ikohete description ya Mount Kenya ka na Jubilee 8 ijo muthio muthome Enoch agitwarwo iguru akionio kirima mwena uyu kwari irima ithatu cia komaneire cia irima cia muhavura ikomaneire uguo uthio sachi na mwena wake ndangiona irima ithatu that is Kilimanjaro etagwo Kilimanjaro Meru and Longonot ciarorete kirima kihanaga ta gindi giti kia Ngai kuu nikuo Ngai akanyururukagira guka kujanji thi na ndakiandikire book of Enoch Jubilee 8 ikauga at the navel niguo navori ni bururi ya Ngai ombeire thi Garden of Eden yariku ari Israel tigande to nyingi Genesis 2 verse ndeto thome Genesis 2:10-13 ni ndakiandikire Bible chemi ndeto thome Bible tumenye Garden of Eden yariku Bible makana ndugu thoma ndona wathoma ndira kumarutira wathoma akugarĩria ndeto thome kuma tene nginya 13 Garden of Eden Bible twirite yariku Jubilee ni atwira the number of the earth ndatwira Ngai atwira kirima Enoch atwira kirima giake haria kiri Bible convictionally itwirite Garden of Eden yariku thoma kiambiriria 2 muhari wa 10 we muthikiririe tutikai kunegena kiambiriria 2 muhari wa 10 nginya 13 nginya 13 ningi mugunda-ini ucio ni kwari ruwi rwathereraga rukauhe mai na roima nja ya Edeni rugatukana rugatuika njui inya ruwi rwa mbere rwetagwo Pishoni na ruthereraga rugathiururuka bururi wothe wa Havila kuu ni kuri thahabu iria njega maguta manungi wega matonekaga kaingi ona tuhiga twa goro ruwi rwa keri rwetagwo Gihoni na ruo ruthiururukiirie bururi wothe wa Ethiopia Kushi ugaga Kushi niko akara mekirite Ethiopia the right Bible ugaga Kushi tiguo ndugete Kushi niko ruwi rungi rwathiururukite bururi wothe wa Kushi niko ni kianda wa Sudan kianda wa Sudan na Ethiopia nikuo Kushi kianda wa njui iria cire kianda wa Kushi ri cire bururi uriku Kenya kugo Garden of Eden yariku ni ndandikire Bible ruwi ruru rwathererete ri hatire ruwi rungi ruthiete the whole of Kush kuma muico nginya muico te wa Sonyiro niguo
Uaso Nyiro yambĩrĩria Aberdare ĩgaikũrũka mwena ũrĩa kuma Olborosot ĩgacoka ĩgaoka the last tributary ĩ harĩa ota-inĩ Mount Kenya the last tributary rũgathiĩ the whole of northeastern rũgathiĩ nginya Somali he rũĩ rũngĩ rũthiĩte the whole of Kush tiga Uaso Nyiro koguo south of Kush rivers of Kush nĩ kũ Kenya koguo Garden of Eden yarĩ kũ Karanja nĩ ndagĩandĩkire Bible yarĩ gũkũ Kenya chemi nĩ ndandĩkire Bible see we have read the Bible mũthũngũ agĩũka agĩtwist agĩũka agĩtwist tondũ Ngai ombeire andũ Africa ndamombeire East ĩtũtiona Garden of Eden nĩkuo mũndũ aigirwo ombwo na yarĩ bũrũri ũrĩkũ Karanja ndũnjokerie ĩtũtiathoma Bible nawe Kenya rĩu kwanza thoma Havira Kongo na Kenya kwanza wacoka thoma Havira ĩgathiĩ kũndũ kwarĩ gold Ngai akĩtwĩra atĩrĩrĩ before the shake of the stone age harĩ njũĩ ciaumaga gũkũ Aberdare igathiĩ nginya Kongo na Kongo kũihũrĩte gold ũguo so Havira rũgathiĩ kũndũ kwarĩ gold na kũu Kongo gothe kwarĩ gold number 2 Uaso Nyiro basin ĩihũrĩte gold na silver nĩkĩ athũngũ maregeire kuo matirage nĩ conservancy na nĩ mining mareka so you have read that stories koguo bũrũri ũyũ nĩguo Ngai ombeire mũndũ na bũrũri ombeire mũndũ nĩkuo akambĩrĩria kũhanda thamaki na kĩgongona gĩake kĩ bũrũri ũyũ na Mount Zion ĩ bũrũri ũyũ nĩũkwenda kana tũthome book of Ezekiel tũthome book of Enoch kana nĩguo tũkĩguo ndakwĩra ũgathome tũthome aca ĩkĩrĩ haha tũthome yarĩ Kenya Garden of Eden yarĩ Kenya ha atĩrĩrĩ ndĩndi nakwĩra harĩa yarĩ twathoma Bible atĩrĩrĩ chemi ndeithia chemi Karanja rĩ maũndũ marĩ maũritũhĩire Karanja arenda kũroga Bible twathoma atĩrĩrĩ rũĩ rũmwe rwa Garden of Eden rwathiũrũrũkĩte the whole of Kush na gũtirĩ rũĩ rũngĩ rũthiũrũrũkĩte the whole of Kush tiga Uaso Nyiro koguo Uaso Nyiro yarĩ within the Garden of Eden Uaso Nyiro ũkoragwo bũrũri ũrĩkũ koguo Garden of Eden yarĩ bũrũri ũrĩkũ Karanja kĩrĩ Bible twathoma please twacoka twathoma atĩrĩrĩ Enoch 24:1-7 nĩ atwĩra kĩrĩma kĩa Ngai kĩrĩ bũrũri ũrĩkũ na describe nĩ Mount Kenya koguo Eden yarĩ bũrũri ũrĩkũ the book of Jubilee 8 ikauga and kĩrĩma kĩu kĩrĩ at the Navo nĩ agwĩka atĩa no agwĩka atĩa we ndũĩ Navo yaku nĩ agwĩka atĩa nĩ ya ũmbi koguo ũmbi warĩ kũ koguo Jubilee 8 yarĩtie ũhoro wa bũrũri ũcio kĩrĩma kĩu nĩkuo bũrũri ũcio nĩkuo kwarĩ Navo Jubilee Jubilee the new Bible ĩrĩa ĩraumĩrire ĩna book 157 the Ethiopian Bible ĩna book icio ciothe na baba cieha no gũtũgĩrĩra Bible ũyũ ũkĩone kũrĩ Bible ĩraumire 2025 mũbe aruta book icio ciothe arutire he Bible racicokirie njethera baba cia mĩgĩre ngari ũmĩone ĩna 157 books ya 2025 so Jubilee was part of the books of the Bible ĩgatwĩra the Navo yarĩ kĩrĩma kĩu kĩarĩ the Navo nĩho ciari ũkagĩra koguo Ngai ombeire mũndũ gũkũ Kenya koguo gĩtĩ gĩkĩ kĩa Ngai gĩkĩ ndĩrona andũ magĩthiĩ ha Mount Kenya nĩ kĩa makati kĩu nĩ kĩarĩrĩ hau magathiĩ kũherũgana he mũndũ wĩtagwo Camp Moses andũ nĩ confused Camp Moses he mũthuri mwene Batiano Lodge wetagwo Wanjohi nĩwe mwene Moses Camp Moses rĩu Wanjohi nĩ ahingũrĩte kanitha harĩa Bantu Lodge na nĩ tuĩte bishop nĩwekaga ũguo Sunday akambata harĩa igũrũ akagũra mĩgate akera andũ mĩgate give us our daily bread kamĩkĩria mĩgate rĩu Wanjohi hau Camp Moses ĩkoragwo hau monanagia higa rĩu I'll give you the history toro Ngai nĩ ahete Ngai nĩ atire ng'ang'a nĩ wambĩrĩirie kanitha wa Akorino mathiĩtagwo Ngũrino nĩ kũrana maranana mũno magetwo Ngũrino nĩwe Ngai nĩwe wetire ng'ang'a akĩmwĩra ambĩrĩrie kanitha wa Akorino marutage magongona marĩa marutagwo nĩ Gĩkũyũ na ma accept Jesũ nĩ mwana wake na nĩwe mũhonokia akĩgira athuri akĩrĩa a Gĩkũyũ akĩmera mathondeke kanitha wa Idi ndwathondekirwo nĩ mũ Russian that is deception ũthĩre nginya history yao nĩ athuri a Gĩkũyũ my father being one of them arĩa mambĩrĩirie kanitha wa Idi na athuri amwe twĩ nao they are alive marĩ okũrĩa yambagĩrĩrio nao makĩrwo atĩrĩrĩ tondũ nĩ kwagirio airĩtu marue na nĩ marenda kũruithia airĩtu kono makĩhingũra kanitha wao makĩwĩta Idi African Independent Churches na makĩ accept Jesũ
Wanyita. Last njoke kuria atiriri. Ni athuri ndakorire ri. Gikuyu ti kufoso afosire etie Jesu. Tondu Gikuyu athuri Gikuyu maragia na Ngai nema. Nema. Koguo matingietekerie Jesu matoretie Ngai atiriri. Mundu utoretwo ritagwo Jesu no. Matingietekerire to mari athinjiri Ngai. So ng'ang'ani atumirwo hau. Atumwo hau ri ni arehirwo vision ya the Ark of the Covenant. Na nirio eri wathondeke athondeke kanitha ya Korino. Riu tu ni Akorino ni maturaga mathiaga hori. Nake wa Njohi ri tondu Camp Moses nake na ni atapaga tourist ri agithia githondeka kahiga kau na agikira the Ark agikira kimathani hau. Wa Njohi mwene Batiani Roji no ri hana rumoro. Wa Njohi akarira niwe waka ndacora. Riu akira ni mathani makoragwo ha no meigua aririti tondu Akorino ni mamwiraga hau ni ho ng'ang'a mokire makionerio mathani. Na ni kuri ingi mathiete hau no monagirio mathani kuri iguru mationerio physically. Riu magitwa mathani makoragwo ha. Riu magioka makihanda in fact Talai elders ri marari ho muthenya ungi ati nao mathi marute igongona mamomore mathani macio ati masabji Ngai. I'll give you that video. Koguo auti ho mathani makoragwo ti Ngai watemire ihiga riu ni wa Njohi wathondeki wa Njohi wao wa kiria wa Batiani Roji na niwe mwene ki wagitwikire ni ndetiranĩtie hau na ngĩka video ndari ho ndamionire muno gũgĩtuĩka atĩ nĩ twahia igongona ti hau nĩho mathani ma ngeguria kiuria makara ndorithire video turari ho kumomora magongona macio mothe umutumire ubica nĩngũtumira ni wathia athuri Agikuyu mathiete ho tondu hau next athuri Agikuyu ni mathia ndoni andu athuri Agikuyu mathiaga meho kariji ni gioka Talai elders meko makirite igongona ria Ngoi hau Hĩndĩ ĩyo rĩrarutwo rĩ nĩ rĩarutĩtwo rĩngĩ ciana igĩkua kũrĩa Endarasha na tukimenya so maruta rĩ nĩ twatũmirwo gũthiĩ kũmomora magongona marĩkũ athuri arĩa magiria kũhũrana na Tathani kwaremire nĩ matwĩtire tondũ we work together ithuĩ tutagaĩra na athuri Agikuyu na tututaga na andũ a mĩhĩrĩga na gwata ndaĩ na aramati acio tutagaĩra nacio nĩ andũ a Ngomi yani icio tithiraga na andũ a Ngomi tuthiraga na andũ a Ngai ndĩ kũrĩ andũ a Ngai na andũ a Ngomi tondũ kũrĩ athĩnjĩri Ngai athĩnjĩri Ngomi we kũrĩ ũthĩnjagĩra Ngomi ndũkĩrĩ mũthĩnjĩri Ngomi ithuĩ tuthĩnjagĩra Ngai tutithĩnjagĩra Ngomi tugaga Ngomi komena tha nĩkĩ hĩndĩ Ngai anjũririe atĩrĩrĩ Karanja rĩrĩa kwĩra Ngai anjĩrire rĩ ni ndi muthuri wa miaka 58 ndire kanitha ndirambiriria ndire movement ndirambiriria ndietagia mihothi ko ndauga Ngai anjirie ndirakwira uke kanitha yakwa ndikoragwo na kanitha aya ndukoro kanitha nie ni ndire kanitha yakwa ni thiaga ene hoya uti gutithagithie kuhoya ni ndire kanitha yakwa atiri wa Mbugu ni munene wa kanitha fulani ni ndire twina makara ndi tuthiaga kuria turathie kuhoya no tuke kwanyu rucio kanitha rucio ti kwa kanitha so ni Sunday so tumatiriri no watu madera-ini tuma by the way Clarion Coro ituke mutukire mayugaga atiriri rejoice at the mountain for the glory of God ko tukona turakarite na tukirira ko tukoragwo turi akenu that's our Clarion Coro tuma wa Njohi ri ni wajira atiriri ni murari ho na muronio niguo muracoka murero atiriri ati gutire kigongona kidutagwo gitari na gatakatabu ka Muroma tondu ndiko Jesu atigire hakinya hau itagwo deception Muroma ndari handu ari kigongona gio thamaki wa Ngai kira handu na kigongona gia Gikuyu na thakame ya Jesu gutiri handu Muroma arokira. Number 2 muthegi wa Musa ndwahanaga nyoka ni kugaruruka wagaruruka gogatuika nyoka true or false true we ni Bible yaritie ugo chemi you know ni ndikoragwo ngihura mundu no ni clear haria hothe andu mararehe deception I stand firm for the word of God tondu I'm called upon to clear the truth and go guthire kiru kutangijoria na gucokerie and I don't need to refer to anywhere because I work with the inspiration of the Almighty God and by his spirit I by his spirit I give forth the words of the Almighty God so muthegi wa Musa ndwahanaga nyoka ni kugwagwaga ugatwika nyoka kogo ndwahanaga nyoka. Number 2 hau no wa Njohi na wa Njohi ko ni haho thaya witima tatire mundu wa kunene na ti mundu itoi ni mundu ndoi twari ndugu ndari kana operative kwa zana ndoma hinyagiriria ndu na nyuki niwe wakire ihiga riu na agikira mathani macio niki as a tourist attraction nigetha mukawa wake wa Camp Moses wonembe na nigetha mukawa wake uri hana rumoro Batiani wonewe ari muthuri mugi muno na ndakwenda thondeka kanitha gwake Sunday bata hari iguru gaikiria ndu mekate Karanja I'm not lying when ask it's true koguo niki akiria Camp Moses akimenyitithania na Batiani tondu he is in the tourist industry koguo ndu maturaga mokaga hau mariaga mukawa wao
awajo etiguo tourist mokaga ha na makerwo haria niho mathani magai Kenya begoro chemi ndiakora to no orariho nie ri ndie ndona mathani macio na ndiwe haria mari specifically no nie Ngai nĩanjĩrire general area na matikoragwo thĩ makoragwo kũrĩa igũrũ kĩrĩma igũrũ na mahandirwo nĩ Jeremia aga oka afuata mathani nĩrĩo kire gũkũ makĩoya mathani makĩmaruta Mount Carmel mayoka makĩmahanda Kĩrĩnyaga Mount Carmel ĩrĩ Nyambene mayoka makĩmahanda Kĩrĩnyaga. That is the voice of God. Na ark it is sealed in infinite dimension. Mundu akwira ni onire ri murathie kuri Lucifer wake. It is sealed in infinite dimension. Ni mundu uri wa mionire o mwe na niwe ndatumirwo kuri we muthuri ucio. Anjiraga akinyire wake hingo kawetagwo General Chui. Auma ehugura he never saw anything. Na umire atari ona ino ringi. Oneciragia ni kurota ni Ngai wa mukonfa. Ni athirecio ni gutuma ndatumirwo kuri yo. Ko mundu akwira hau niho mathani mariri. That is deception. Nobody knows where it is. Onocio wonire ndakwira acokire general area kiaga. Na niko kuri athuri mari atimo itu mathiete gwetha mathani angeugaga madisapire. Ndimogaga ati ni ndathinjire. Ndithenjaga andu ni huthagira maguta ndakame ya Jesu. Koza ngoragwo na access to the permanent will in heaven. Ndimekaga gwika haruruka par ndiawataga guguthinja. Andu na mathinjaga andu magicaria thakame ni andu a Lucifer tondu Lucifer ndari thakame yake. Ngakiri yake. Ndari niki aitaga thakame nigetho ne thakame. Athinjiri Ngai matirabatara guguita thakame. To thakame tumikaga uguo igaikuruka ikahonia andu. James 5:14. We execute the blood of Jesus by anointing oil. We don't have to slaughter you to get the blood of Christ. Tiamwe. Oguo niguo Camp Moses ihana kugutiho akiri. Nanyita. Tiho akiri. Na ne kwani muthigi wa Musa na muthigi wa Aaron. Yeah. Niguo. Muthigi wa Aaron ni ukoragwo with the ark. Niwe ukoragwo. Muthigi wa Aaron aki akoragwo na muthigi wa Aaron. Cherubins na kajugu kaki. Ka mana na tablet igire cia mathani. Ko icio cire hau. Muthigi wa Musa niguo atumagira. So woka wajira no ukora haria ri ngakwira thio kaheni au. Coguo ati mathani me hau ti ho mari na ni ndiyo kuria mari no ni njui mekirima kiria kuria igo ya Kĩrĩnyaga na andu aria othe monetio mathani monagio mari haria iguru riu andu matindaga hau ati moka haria ithurathio baadhi macoretwo kahiga-ini uguo na ni wa njohi watemire wa njohi wa Batiani kaya mko ni wa njohi wa Batiani wathondekire ile tourist attraction njokere ringi chemi ya mukawa wake wa Batiani na mukawa wake wa Camp Moses na iguru wa Camp Moses he mukawa ungi wetagwo Sara kure iguru na no wake ko wanjohi agithondekaga trail ga guthondekaga bek agicoka akehenia andu niho mathani makora na akimacorero mundu wothe agutwara korwo niho mathani ari. That is deception by the order of the Almighty. Tuthie kiria kiu kingi hau ni twarikia na ndona tuthire muno riu kiria kiu kingi tuma kirikaniro-ini giki tuma riri tuguthomaga kirikaniro giki tamo kirehe giki na kiu kiraumire riu ringi abotige ruherugano ando mugani muvea wandikire Bible ari rika etiguo muvea ri andikire Bible yo yake ya buku 73 niguo nake mu protestant agioka kenyihia buku gioka 66 makiruta all the scrolls iria ciothe ciaragia uhoro wa Africa no thamaki wa Ngai tiga buku ya Isaya maremirwo ni kuruta buku ya Isaya niki ya Isaya ni aragia uhoro wa Africa maregire kuruta buku maremirwo ni kuruta buku ya Isaya niki tondu buku ya Isaya ni re seal do uthio thome versions ciothe cia Bible ndugakora any verse in Isaiah ige contradict na the other one ndugakora any verse in Daniel ige contradict ndugakora any verse in Revelation ige contradict tondu buku icio ni ire cast na ni ire seal. So buku cigi ciothe ri scrolls ri ni meheririe riria monire Enoch ni describe Mount Zion ni akime describe wega ri ndiro ni geography. Mudu ni tukumuthomera iyo ni tukuthomera ya Mount Kenya ta jikora eno 24:7 ukirehire Bible ndino Bible riri riu ri buku iria buku iria ciothe muvea eheririe ri na iria ciothe scrolls ri na iria mu PCM Scott cieheririe ri Ethiopians compile Bible yao 400 AD muvea compile 370 AD rere mo design na deception ri 400 AD Ethiopians compile ya bere na day nayo
maracoka ria twambire kwaria horo wa buku nicio ria andu makiambire kuruta the hidden scrolls ria itiambiriria kuma from 2020 riu maroka na Bible ina all the lost books eno ciothe cia 157 books nera publishirwo mwaka uriku na ni mundu araumiro America andeherere kiheo anjira uto ni waragia horo wa scrolls cieherire ri kana gutira ugithoma YouTube ri na social media ri ndikurehere Bible ina cio book eno First Enoch 24 tutomie horo wa kirima gia kiria uria Enoch kwerio horo wa Mount Kenya 20 yakiraneha muno eno ndi mundu thoma Bible ĩyo thoma reference 24 want to say ndira tuthomere makana nduri thoma hata gwĩcia turathoma baadhi citu ndamakirwo ta thoma 1 to 7 First Enoch 24 1 to 7 ndio gate nathikiririe muno chemi at the First Enoch 24 verse 1 to 7 ndio gate and from thence I went to another place of the earth, and he showed me a mountain range of fire, which burnt day and night. Mountain range of fire. Niko ndo makali horo wake nari. Ati kimwaki kinene iguru wake rima tuthi na mbere niguo gutario ni mikorengi na mbere. Which burnt day and night. And I went beyond it and saw 7 magnificent mountains, all different, each from the other. 7. And the stones thereof were magnificent and beautiful, magnificent as a whole, of glorious appearance and fair exterior. 3 towards the east. 3 towards the east. 1 founded on the other, and 3 towards the south. 1 upon the other, and a deep rough ravines. No one of which joined with any other. Boroga mehau. Ithatu ikomaneire na hena ravine gatagati. Uthi thome Muhavula Hills hatikere na Rift Valley kaharia na ikomaneire uguo rero cikomaneire Muhavula Hill na ithatu hatuthi icio ingi. And the 7th mountain was the midst of this, and it excelled them in height, resembling the seat of a throne, and fragrant trees encircled the throne. And amongst them was a tree such as I had never yet smelt. Neither was there amongst them, nor were other like it. I had a fragrance beyond all fragrance. It had a fragrance beyond all fragrance, and it lives and booms and wood wither. Gana ku. Ko ni tunairie maicio rorete kirima na kirima ku kana gite kia Ngai. Mount Kenya umirorete ni gite kia kia Ngai. Niguo tugikoragwo hana hari iguru. Mount Kenya ikoragwo hana tari gite. Niguo ni ndakiandikire buku ino. Ithiri ndiamikoririe ho. Araburuke njira ati ni ndakiandika Bible. So Enoch was given the description of Mount Zion. Mount Zion means the mountain of God. Ko mukirima giothe kia muragukite ko no giki kia Ngai ri twaheo description exact. Itu te exact. Kuria mundu akwira ati Mount Kenya ati ni farasi ri ni ndakiandikire na nikio maheririe buku iriku iria ciaragio horo wa Africa. No horo wa thamaki ukauma Africa na Ngai ombeire andu Africa. Nikio macieheririe nake mu Ethiopia ri Ngai aramuteithiriria aracokia cio all the lost books gutiro ne mwetari ina book 157. Ndwirorere ha ndonio mwirorere Una nginya ifukurita go Susana ndororere murori buku iria ciothe ciaregirwo titukaheagwo buku iria marenda banyita but Bible ino ri nigetha riri Ngai atuhe reference atwira Ngai atuhe reference ri tukarora maybe ona no mongereire ciao no kuriria Ngai akukaida gakwira atiriri kiugo kiu giakwa kiri big fulani as we are not Bible crammers. No, we are not Sadducees. We are not Bible crammers. You know, I don't cramaga Bible. Me, I don't cram the Bible. Ni tiga Ngai directly go to this book.
ani direct On addition to that one, igekuira nyamu na yako wali our team ma director go verses every day gije jitu ra guthomera da director no thia guthoma bible no ni dikira maga bible to ne gitia gimikira mu ngime understand wanyita kogo ni prefer atiriri ngai ni ajira atiriri na ngai ri to nginya ajire gurie ngai aragia na andu ingi ko mundu mucio muthete uga ngai ajirire to nginya ngoro na ajirite directly among members of our team mundu wothe no atumwo erwo ithi atumudikire itu so I will own up that prophecy if it's from one of the members of Mount Kenya Prayer Warriors and we are many so talking at no abuguredi ndoga turerirwo ri na ni claim agagwa mundu maya njugaga ni njugaga it is not a one man show we are a team of intercessors prayer warriors prophets and warriors so within our team talking at this show the neni heago if a member of our team na ngai ni akoragwo timu ragoragwo nayo ri ngai niwe wa murire koguo ingikorwo we member wa team itu njire ngai arakwirire ndingigukararia tondu you are a member of my team na ndongi deceive so ti mundu mothe wa mbugu wa nyamatini ni njiragwo ndauga ngai ajirire I mean members of our team tondu magugitumwo kuri nie tondu nie ni ngikoragwo ndi custodian na ni muthinjiri ngai mune koguo ndito icire cio members of our team nditi ningikiragwo tondu hari uthinjiri ngai ri no horo wa kuhaririria habinga ri eo niyo yari command yakwa ngithie ngai andu mangithie ngithe mugunda ikaigana rimwe mutitu tukihanda magongona meri na muri uka trail ba macio mekite maita maingi muno muke trail muri miuka trail we yothe ri ni ngai wa me design kwi magongona meri kigongona gia gikuyu 7 year 310 kigongona kiu kigekere Revelation 11 verse 1 to 4 muri uka eo na mwenda uka video ni muka video oguo kire Revelation 11 1 to 4 kigongona kiu kiriho na likibire karaja before God heaven and earth kigongona kiu giset ni dionete Revelation 11 Dari kia kugiset as per instructions nyo daddy vairo Revelation 11 1 to 4 ge discover the same way it is explained there is the same way we did na dauga datumore diari wika ekejuga twatumo no dida akori horo wa mundu ngitari ha uguo kihana so uthamaki wa ngai ri ngai ombeire andu guku tutia githoma kirima giake Zion ni guku Kingdom of Zion ni guku uthamaki arahandira guku ugacoka uthereme no uthamaki ucio ri uria habinga ukahariria uthamaki ucio nigetha muthamaki wa athamaki he tunia ne thamaki na ingi 144 will be kings and priests etutia thoma koguo athamaki ni ingi ya mehitaga athamaki no ni kuri muthamaki wa athamaki ucio niwe Yeshua na kai Yeshua ni ari John the Baptist wake niwe the habinga for the glory of Jehovah to Jesu ka maundu mothe for the glory of Jehovah niguo kahiga kauri ucio habinga ri na keri ari ena team yake ya the descendants of Queen Sheba who will judge the work by the sword as in Revelation 19:15 with his army celestial army that is in Revelation 9:6 so the war to establish the kingdom is both physical and it is celestial means heaven why tokerekia ri tudome Revelation 11 verse 15 tokerekia uthamaki ucio ri ukauma ko nigetha uke gukuthoma tukirikiria riu biu ciuria no urie nini hakwa ndarikia ndikugiritie urie ciuria Revelation 11 ndakanaja ndugitigire kunjuria kiuria onagua ko mundu augire ngoragwo na ritho na haha ri uga hari mundu uraugire tukoragwo na ritho let me tell you I serve an almighty God he gave me a mission to prepare for the habinga wanyita de muthinjiri ngai wanyita so wira wakwa ni guthinjira ngai na go prepare for the habinga I have nothing to fear I have nothing to lose I have no fear I don't care whether you call me a false prophet or you don't I proclaim the word of God Jeremiah erirwa atiriri kiria ndakwira ukauga tuka di kuwa kiria urenda kiria ndakwira ukauga reke ndu magwita muguruki atiriri reke nguhoro arathi ukikalo na mona vio tare wetu muguruki ucio ndatumagwo ni ngai atucoke hanini muira twethete vazi iyo Jeremia ri arathira andu magakoigua ri erirwa rutwo nguikare na andawea ni uguo miaka iyo niguo arathaka miaka iyo na andawea andu muthugaga ni muguruki ha Johana uyu wahariririe eniwe Jesu batithirio ni mundu andu metaga muguruki niki John the Baptist karaga mutitu nekiraga nguo cia rua haku akabagi ka ngige akabagi ka oke rikata majini kamwana kaino mete ndari muthuri ari mwana kwa miaka 33 hanu miaka ni tawe nguo iji yaku we no 33
tawe rugo ta imagine wetiro ndumoni Kimani na imagine Kimani riu betha icio guo hana ri tondu ndu hindi ni kwari king mehumba nginya nguo cia silk na kararika koguo ndu mahumba gutuguo twihumbaga very expensive clothes riu ri Kimani ri ni uma Mount Kenya ekirite ruo rwake rwa nyamu na tusando citwa ruo rwa nya hakuite kabagi ka ngige ka rua na hakuite kabagi ka ho araruma ngige acoka kunda kigo niguo haya Johana uyu ri ruranyita description iyo arera andu atiriri niĩ ri ndiramubatithia na mai kuri ungi uguka munene kungira ruo rwakaita ngehu acoke Jesu akiamwire Johana batithia andu baragathega kakua gakindeko karabatithio akiuga Jesu batithirio ni mundu hana atia so ndungata cia Ngai ri itire cia yo third value nicietagwo guru na historically niki ni metagwo guru kiriki magitagwo andu a maheni niki giatumaga nginya Daniel agekiri maria miruthi niki giatumire nginya apostles magacinwo aria angi magitinangagio niki giatumire John aikio itangiria maguta no ni aumire na agi survive na hinya wa Ngai nigetha kaheana urathi uyu niki tondu maundu maria maugaga ni monekanaga me maritu muno. I'll give you an example. Anabii maikarire Jerusalem apostles makiambira kure Mwathani atwirite o makona tondu Jerusalem ikagwa 7 time makiambira kuja kanire hi Jesu agoka na magitangatha ni ria agoka riria agire goka ri makimaka ndweru ni meciria mao makimaka makiuga Ngai twahitanirie no mahunjirie tu Ngai yake na andu akwa ni akadi makuire ngoro ni ria atumire Johana niguo aheani urathi mweru na Bible yandikitwo atiri Revelation 1:1 Jehova ri agita murio Jesu tũreu clarification Jehova agita u Jesu akimira Jesu ai kuri andu aku ni matebebire muno niguo agikimira uri arenda nake Jesu agita muraika akimira tadie kuri John Patmos umire maundu maya nimo makahi koguo mundu urari horo wa thamaki na ndaragi horo wa Revelation kanitha yothe tarahunjia Revelation iyo ti ya Ngai na hawa twira thamaki ni metagwo gurukire nabii ni metagwo gurukire na thaici Kenya hena munabii andu maraiga ni muguruki tondu ni augire thi ni gathira mweri 24 bethenda ni araklarify mari maheni na augire ndaugire uguo tuthe tunyamu turehagwo social media twa maheni he clarified, he never said that ni andu ndui no thuku ici guti kindu tangithondeka na uthondeke nginya thauti he clarified Sunday no augire ti uguo augire uguo ni maheni kuyo tuti ku discuss to they are deception yari maheni Ngorire kekere takaraja. Ngorire urie cio ma director itu makiuga mathaa ni mathire muno. Ndeni ndi muthuri no kuri kindu kwenda kuongerera hau hari Bible iyo. Ithe hari Bible ino ya Ethiopia ri. The current book ya mafuku 66 ri. Ni ukoraga ni thia verses ikauga atiriri ona ibuku ria ringi ni riandike. Teithe diukane uguo enerifaga book of enerifaga ekalifa remo netu guthoma to ngiri nayo haha kana hu guthoma Joshua 10:13 yugete atiriri so the sun stood still and the moon stopped till the nation avenged itself on its enemy. It is written in the book of Joshua ni Joshua 10 ikaje ka horo wa Jasha na mufea na mopisi na ni marutire Jasha ha Jasha ni arutirwo no iri ha na kemwe ndio kira micokia no Jasha iri ho ikere rifad ona book isi ona second Samuel 1:18 and ordered that the people of Judah be taught this lament of the bow. It is in the book of Joshua, written in the book of Joshua. So Joshua ekarifa Jasha na Japheth na Samuel ekalifa o Jasha na makameheria so mafuku macio mararifa ifuku ria 66 ni arifa mafuku mangi no ekaruta no andu ona matiyuragia mafuku marifagwo na guthi kindu giatumire maruto to maragio ro Africa no thamaki leo le tukihunjirie te tugathie no Jesu atwirire atia na uthamaki ugoka ku no mako mandikite kiria ati Bible ndo wagwo kuruta kana kuongerera kindu matia kiruta rutire
na ide tiko to metara European theology of deception to maruta rutire kogo matuhunjagiria matuhu ndiriri eketwaria ma andu aya a media ndeto icio ciothe twendete kuri andu twaruta tiga urathi wa gikuyu ri ti Bible twathoma Bible twathoma kwa nini twathoma ino twathoma ciao ndicio twathoma magakuhunjio go kanitha niki tondu Ngai ni wire ni akahanda uthamaki na ni twajwo tuhe uthamaki ukeri na Jesu akiuga ni akathana millennium ndiri Bible ni millennium kanitha wa PCA wa Anglikani wa Catholic ri ginya kanitha cia evangelical ri cia ginya ng'ang'a ucio ri ciagaga kuhunjia millennium niki na ri haha Bible ni yao tondu gutire mundu uraruta award. The book of Revelation talks about the kingdom on earth. The book of Isaiah talks about God's kingdom on earth. The book of Daniel talks about God's kingdom on earth. Sio the shire Bible ni sio the neguo magaga kuhunjia niki uhoro thamaki Ngai akahanda guku magaga kuhunjia niki tondu iria ciari business enterprises na nikio wonaga ati let me ask you ndikwaria kuma ndigukiria nguria wenda ndito no nguhe mathaa matano ndiraguria atiriri twathi Jesu athire haria kanitha-ini gukio kwa mutumia wari muthini akiruta ndururu o whatever augire ucio aruta na ngoro yake thaici ne kanitha uriku utatarire andu nyumba iratarirwo ati kwanyu murerehaga 3,000 mweri etigwa kanitha nyumba iratarirwo na inyu murerehaga 2,000 iyo riu ne nyumba uga Sunday ne muretio taithi mugacoka Jesu ni akorire indo ikiendio kanitha agicihura macuti thaici mureka nginya auction kanitha-ini uria maundu maria Jesu aregire mucoke munjire muri ndungata cia Ngai muro. I mean, surely, you see, ndi akiri oguo reke kwire ndi ndakugweta chemi throka video ka muico ni gakundironire na ndi commentaga andu acio ni aratakwa muno nginya ni gukonia mbica tena okirima ngori atiriri muthire mu mwana kiarakua haha karima ndakirika mite-ini tugigithie parish twatareirwo mbere ya athikwo 20,000 anga tugitarirwo kina mucoke muthenya ucio wa mathiko murehe matega na kuri indo icio muthiaga mukagurwo kanitha yo kuko ngeria rais hari budget itu 2025 ya guthika mundu ciathie kuri mubea so it is a business Kinya guthikana guthikana na kinya ari ho muthenya ucio aroka muka mahoya tamaya they ask for money na nikuonaga ma priest aya nene na ma bishop matithiaga mici ya theni mefada ngimuthika ndetirwo ni kanitha ciringi 2,000 ndetane muno na itebai cia muhunjia ciake cia kuinuka ndetiria ga 2,000 na ngurite inde ingi ciothe neguo Jesu agitwira ndakuheire kigongona free you give it for free neguo riu ri kanitha ikirehe taxation system it is taxing families kanitha ikirehe ushuru ta thirikari ya Ruto kanitha iretia heart tax toria mukoroni atwitagia ati nigetha mukahoe Ngai waga heart tax yo ukaigatwo kanitha icio ti kanitha cia Ngai kanitha ya Ngai ndivatire gugwitia cemi na ndu tigo kajigi horoa ndu gukugweta ringi reke ngwete Mwangi nikugwetire muno Mwangi kigongona kia Ngai ni gia kuhonia na uheagwo kigongona kia Ngai free tiga aria makunuragwo ni ahunjia aria mamuragwo na roho wamuragwo free ingioka gwaku gukuhoera divataire gugwitia ona ndururu no wendire kuhe na ni thiaga unginjira nduri na mbeca cia gwikira ngari yakwa maguta rimwe ni thia nginya na nene gukireo njiraga Ngai etiwe wandu makuri uria na ndare mbia Ngai he maguta na ndine ndutaga biashara ni nditagia muhothi so I do business njiraga Ngai he mbia na ni aheaga tondu aheire kigongona bure na kigongona kia Ngai first principle ni kuhonia no thamaki wa Ngai ni wa kuhonia kuria tuhunjia uhoro wa thamaki wa Ngai turahunjia uhoro wa kuhonia Jesu thakame yake yaitekire nigetha tukona moyo wa tene na tene na moyo wa tene na tene tukona uthamaki-ini wa Ngai no thamaki wa Ngai ni wa kuhonia koguo kiheo kiu ndubataire kurihia na divataire kwirwo ati tondu we no warwara njuke nguhoere ngwire amba uhe 5,000 cia maguta hau hatire kigongona na hau hatire Ngai that is business
no nĩ kũrĩ ndungata cia Ngai na ti ĩmwe njũĩ nginya ciĩ kanitha churches after churches mũndũ atũmagwo Mombatha agakomba agathia karutĩra ũrĩa igongona agacoka na ndungata ya Ngai ndĩbataire gũkwĩra ati Mwangi ngĩũka gwaku ũkorwo ũnjigĩire 10,000 na ũnjigĩire kĩna na kĩna ona bibirikari-inĩ rĩ Jesu rĩ nĩ arĩ na ngoima ya kũrutĩrwo kũrĩ athuri arutĩirwo kĩ Jesu arutĩirwo kĩ we Jesu arutĩirwo kĩ Ndirahogeire ndutura yarutagĩrwo athĩni yarutagĩrwo athĩni na kĩgongona kĩu kĩa Luke 2 rĩ nokĩo kĩrĩ Revelation kĩrĩ Leviticus 13 ũngĩaga ngoima ũkarutĩrwo ndutura Ũcio nĩ athĩni tondũ mũthĩni rĩ nĩ mwana wa Ngai arutĩirwo igĩrĩ ndirahogeire kũu ndũbatiĩ kuga atĩrĩrĩ tondũ ũrĩa nĩ mũthĩni ndigũthiĩ ngũtũma catechist ũrĩa nĩ mũthĩni ndigũthiĩ ngũtũma mũndũ we nĩwe mũthĩnjĩri Ngai you are an apostle you are a priest anointed wanyita no tondũ ũrĩa ndena mbeca rĩ we ndũngĩoya mbia ciaku wĩkĩre maguta rĩu ũgatũma the lowest person athiĩ kũu tondũ nĩ gwa thĩni we ndũrĩ kĩgongona kĩa Ngai na nĩkĩ andũ marahoera andũ matirahona kĩgongona kĩa Ngai andũ mahoyagĩrwo makahona kĩgongona kĩa Ngai kĩmomoraga principalities na kĩgongona kĩa Ngai gĩtirĩ bei na gĩtirĩ ceci na gĩtirĩ renti na gĩtirĩ taithi na gĩtirĩ fast fruit nĩ wĩrutĩre ũtware fast fruit nĩ ndarĩkia Karanja rĩu ndungata ya Ngai andũ makuonaga kũ na namba cia thimũ ni very simple every Saturday nĩ ũndũ wa sabato mathani marĩ maita maigana mathani ma mbere mana marĩ ma Ngai akiuga tũrĩhoyaga mũthenya wake wa thabato nake mũroma na mo British na mo Europe agĩũka agĩtwĩkĩrĩra Sunday is the worship of the sun God Ngai atwĩrĩte tũhoyage thikũ wa mũgwanja koguo Saturday ngoragwo kĩrĩma kuma thaa 3:30 nginya thaa 9 ũthiĩ Google wenda kũmenya tũkoragwo Google the altar of the body of Yeshua ĩgũkũrehe nginya hau Google tu udio Google the altar of Google how altar of the body of Yeshua to confirm rĩu ĩgũkũrehe hau tũthiaga every Saturday tũtindaga kũu the whole day anyita na nĩ twĩkaga deliverance and we don't charge na tũtindiraga na small cases twendaga andũ acio manyitĩtwo nĩ ago nago arogi tondũ ago arĩa ngime gĩkũyũ-inĩ ago arĩa marĩ kuo 95% nĩ arogi na ndĩmetaga nĩ arogi na ndĩmeka tũgongona tũnĩ one twago acio matira magĩtĩa haha na tũgongona tũnĩ ndĩtũkinyaga gũkũ na thakame ya Jesu tũkaharaga na papa tondũ wĩra wao nĩ kũhe andũ ithitũ igathiĩ kũnina mĩciĩ koguo nĩ twĩkaga deliverance ya andũ arĩa maingĩrĩte witchcraft na arĩa maumĩte witchcraft nĩ twĩkaga that deliverance na twĩmĩkaga Saturdays na ndũrabatara mbeca ndũrabatara taithi tondũ Ngai witũ nĩ mũto you know our God is so rich ati tumiraga tere rucinĩ kamera Ngai tondũ andũ mathĩkarĩ Ngai ndirĩ kĩndũ thainya ũkendia agoe na ngiri cia kunya cia maguta ũcokamĩra Ngai na rĩu rĩ ngiri iria Ngai rĩ harĩ mũndũ ngũrĩhaga hwaĩ-inĩ ũgĩkinya nĩ wendirie ingĩ inya tondũ Ngai witũ nĩ mũto na Ngai witũ ndahoya na Ngai witũ ndarutagĩrwo biacara acio marutagĩra biacara nĩ Ngai wao mokire nao wa mũthũngũ Ngai witũ ũrĩa kũrĩa Ngai ombire Ngai witũ ithuĩ and I'm born again ngũrie ni na Jesu twĩ ndũgũ tigate kũmwĩtĩkia ni nĩ nyumĩte wĩtĩkio ni nake tũrĩ ndũgũ Ngai witũ ti mũthĩni na ndahoyaga no ũngĩenda gũcokia ũngĩenda gũcokia ngatho ndũgiragio no ndingĩkũhe condition ati woka ngũhoere ngwĩtie mbia ndakwĩra mahoya macio matingĩkinya makinyaga wega atĩa werutĩra tondũ Ngai witũ nĩ mũto na reke ngwĩre Karanja njĩraga na gĩatĩrĩrĩ tia kuga atĩ no nginya ũthiĩ kwa devil worship atĩ Ngai mati nĩgetha ũgĩe mbeca niĩ ndirĩ ndathiĩ na ndirĩ ndaragũrĩrwo na nĩ thũkũmaga na ndutaga biacara nĩguo na ngĩũka ũtungata ũyũ ndarutaga biacara in 5 countries Ngai akĩnjĩra hinga ciothe ndagũtigĩrie mũndũ ũrĩa rutaga it is a calling and I do it with gusto na ndĩkie njuge ũthamaki wa Ngai nĩ ũrehanda bũrũri ũyũ 2025 Facebook mwĩkuo namba ya thimũ yakwa ya thimũ rĩ na please strictly messages wahũra ndikuoya na ndioyaga ĩrĩa ndĩ nayo mbere rĩ ndiramahete rĩ nĩramburokirwo ndikire gwe aina ndĩramaheaga marandũmagĩra WhatsApp koguo macenjie nĩ aburokirwo na ni ndathiĩ kĩrĩa rĩ ndathiĩ kwa Airtel rĩ namba ĩyo ĩkĩdisappear in the system so my new number nĩ 0735 mũreke ndĩmĩkie atĩ rĩu tondũ maburokaga rĩ rũkinya njenjetie rĩtwa ngandĩka rĩtwa rĩa kĩnandĩ nĩgetha matikamenye nĩ 0735 816 840 na moya ya makara ona kenekaga deliverance 0735 816 840 na moya ya kadera na mũndũ TPA wakwa
ino nĩ ndungata ya Ngai ndungata ya Ngai yarehirwo tũtungatage nayo. Namba yaku? Namba yakwa nĩ ya Safaricom, nĩ 0725 26 11 66. mĩcokera rĩngĩ 0725 26 11 66. na nĩngetha kandĩke na karĩmbo tu please kamwe tu makara nĩ angĩ akĩamba kuga we anekaga kũ we are together. muya Number 2 onogioka Nyeri town, if you come to Nyeri town ugĩkorwo nĩũrenda kũnyona ũke Kĩng'ong'o junction hau factory ya Rubies ũrie kwa Mbogo wa Nyamũ hau nĩho ndutagĩra wĩra nĩ ndĩ factory hau na manufacture speed governance na tracking systems kũngĩũka hau junction ya Kĩng'ong'o factory ũrie if it is a must you come no ngore gwakwa wabici no ngoragwo the most effective in prayers ũngĩkora mũtitũ tondũ kĩu nĩ kĩgongona kĩa Ngai kũndigũtwaraga mbere ya Ngai tondũ ũkoragwo mbere ya Ngai kũu nĩwe wĩtwara. Facebook ni ũkũmũtimwe gweta mũno wĩtagwo atĩa kũu? Facebook nĩ igĩrĩ ya ũrathi gĩtagwo Mũkui Mondo, ya political situations gĩtagwo Wambũgũ. Thank you. Rĩu na karwĩmbo ndĩrakũina karwĩmbo mũreke nyine karwĩmbo ndika thauti nĩ ũrire Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩrio rĩ igũrũ Roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna ĩna tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige ĩwatongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri nyũmba ya ũkombo ĩtũtongorie Mwathani nginya tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu na ithe witũ Gĩkũyũ. Nĩkĩ angĩkorwo ciana angĩkorwo generation ya Gĩkũyũ nĩ ĩkahandĩra ũthamaki Ngai rĩ Gĩkũyũ erirwo njiarwa ciake nĩcio ikahanda ũthamaki na nĩtwamĩona the book of Zephaniah 3:10 beyond the rivers of Cush nĩtwamĩona Isaiah 18 na Matthew 12 angĩkorwo descendants cia Gĩkũyũ nĩcio ikahandĩra Ngai ũthamaki na iharĩrie gũcoka kwa Jesũ rĩ agakĩagate ũthamaki-inĩ na Iburahĩmu hau agokĩra ha tondũ nĩwe ithe witũ tondũ Gĩkũyũ rĩ arĩ mwana wa Menelik arĩ mwana wa Queen Sheba na Solomon arĩ mwana wa Daudi nĩguo extrapolate kinya Iburahĩmu acio othe marĩ Agĩkũyũ ndioga marĩ Agĩkũyũ atirĩrĩ marĩ njiarwa nĩ njiarwa tarĩu rĩ tũrĩkĩrie hau nĩ tũrĩkirie cut tarĩu